Mũno Ngai wa muoyo aramũrathima. Rutei cia high heel mwĩkĩre cia raba tũgoce Ngai. Wa mbere ngwamba kũgeithia mũirĩtu wĩtagwo Christine na Sylvia na mwanake tuma nao haha taũni tũgĩũka. Matwĩra ũmwe etagwo Martin na ũcio ũngĩ etagwo Karisi. Metagwo ta niĩ. Etagwo tawe, by the way nĩ atwendete mũno. Big up, we love you guys and na Walombo Tov. Ah, wow. He, na Warombo tu. Yeah. Kirombo tofu. Haya, karibu sana Apostle Job. Niĩ ndĩ na thayũ. Kĩamba kĩrĩ nyaga nĩ njega. Ngai witũ nĩ anjĩkĩte wega. Ũndũ ũcio ndoka nĩgetha tũgoce Ngai, twambararie Ngai na tũtĩye Ngai. No nĩngwenda kwĩra thũ cia ũhoro wa ma na thũ cia kĩgoco na thũ cia wĩra wa Ngai. Nĩngwenda gũciĩra atĩ maũndũ macio monaga tarĩ mo matũgiaga kana ta mũtwĩkaga tũgeka ũru. Ũrĩa ũtuanagĩra cira na nĩwe Mesia wa Ngai, maũndũ macio nĩ amoĩ gũtũkĩra. Na maũndũ marĩa matũthĩnagia na matũgiaga ndakareka matũninũkie. Korwo nĩ wororagio ũngĩrarekire maũndũ marĩa matũgiaga matũninũkie, no ũrĩa ũtwendete ndakareka maũndũ macio ũtuonaga namo matũninũkie. Atũĩ makĩria tiga gũtũtuĩra cira. Amen. Wow, asante sana. On behalf ya mwana ũyũ ũngĩ tũgathi mũndũ gwĩtwo Sami wa Ndarama ngagĩkĩmenya ako chonjo. Yes. Ah, good. Yeni, waigua marurume kũruruma. Asante. Thank you very much. Ah, ya kwĩre nyorokete. Asante sana. Nake nikwe haha ũguo. Yes. Hey, mĩrurumie rĩngĩ. Wa, ta mĩrurumie rĩngĩ. Rĩngĩ rĩngĩ Niko. No no. Eh, mĩhake maguta. Wewe. Haya, na twĩna mbũrũ wa bass. Thank you. Mĩrurumie wega, mĩrurumie wega. Mĩrurumie mbũrũ. Wa. Igue. Igue mũndũ ena uf nyũmba. No ku no bu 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 bu. Igue. Mĩgambie rĩngĩ. Ayeyeyeye. Ũcio etagwo mbũrũ wa bass. Ndani ya nyumba gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na twĩna Sam Key nake ako hapa. Ndũ ũcio ũmũthĩ nĩ rithimu ciothe na kũihũria. Ta tũkĩtũigue. Amen. Wow, reke twĩre mwathani nĩ wega. Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ wa ihinda rĩrĩ tuoka gũkwambararia rĩu ikũrũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwene hinya wothe nĩgetha tũkwambararie ithuĩ we wonekane. Reke ithuĩ tũkũgoce na nyĩmbo iria ũtũhete na iria wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, naguo wega waku ũtũtongorie nginya tũrĩrĩkie tabarĩra ĩno. Twahoya wega waku ũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana Kameme TV kũrĩa guothe ĩrakinya, ona mwena wa Facebook, ona mwena wa YouTube, kũrĩa guothe tũrerorerwo nĩ mwĩroreri witũ wa Kameme TV. Twahoya wega waku ũtũtongorie na ũtũmenyere. Nake mũndũ wothe mũrwaru ndingĩrĩ nĩ kwĩra mwathani aromũhonia through kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ugĩte ũgoci waku nĩ ũikaraga haha, ugĩte twakũgoca ũkaga thĩinĩ wa ũgoci-inĩ ũcio. Rĩu kĩhonie mũndũ ũratwĩrorera tondũ wĩ haha mwene hinya wothe. Ririkana bũrũri witũ wa Kenya rĩu thaa ici tũragerera maũndũ maritũ mũno, ũrohũthia maũndũ mothe na ũreka maũndũ merũ. Weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Rĩu tũtongorie nginya twĩrĩkie tabarĩra ĩno, mũhunjia ũgũka haha ahunjie kiugo gĩaku, ona maũndũ mothe tũkwaria haha makorwo me maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo nĩ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Thank you. Nĩ twetereire Apostle Teresia Njenga nĩ egũkorwo agĩũka haha na twĩre aikaria kũrĩa Kasarani, aikaria kũrĩa Mwĩki, aikaria harĩa TRM, aikaria kũrĩa 44, aikaria kũrĩa twĩtaga matũra mothe matiganĩte ma Kasarani, ona kũrĩa gwĩtagwo Hunter, guothe mũthenya wa Sunday tũgakorwo tũgĩcemania kũrĩa kanitha wĩtagwo Synagogue. Kũrĩa kũhunjagio nĩ Apostle Teresia Njenga, na nĩ egũkorwo agĩũka haha nĩgetha tũnengererie kiugo kĩa Ngai, akorwo agĩtwĩra mũthenya wa Sunday aharĩrĩrie ũhoro hana atĩa. Mũthenya wa Sunday nĩ njũĩ nĩ mũthenya mũnene mũno. Wewe Kasarani, wewe Hunter, wewe Mwĩki, ũgoka kwambĩrĩria thaa 7 na ũgakinya tene nĩgetha ũkona gĩtĩ, nĩ tondũ kĩgoco gĩgakorwo gĩ kĩnene mũno. Nake Apostle Teresia Njenga arekererie ndũmĩrĩri ĩrĩa enayo, nĩ tondũ ndangĩrĩha thogora ũyũ wothe wa Kameme TV, arĩhe thogora wa Kameme TV na bandi yũke thĩinĩ wa synagogue hatarĩ na ndũmĩrĩri. Ũguo we ngũkwĩra wĩ Kasarani, wĩ Hunter, ona kũrĩa TRM 44 Gĩthũrai 45, inyuothe tũgatũngana kũrĩa kanitha wĩtagwo Synagogue of Hope Church kwa Apostle Teresia Njenga. Ũgoka na twaraba harĩa ha DO, ũhoro ũgakorwo hana ũguo. Nĩ ndĩmwetereire nĩgetha oke na ithaa rĩu rĩngĩ tũgũkorwo na Reverend Kiongo wa Panti. Wow, ũmũthĩ nĩ moto sana. Ũmũthĩ nĩ moto wa kuotewo mbali, tondũ nake Reverend Kiongo wa Panti nake nĩ egũkorwo agĩtũnengereria ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai witũ amũhete aikaria kũrĩa Kiambu. Ngai aromũrathima mũno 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 nĩ tondũ wa kwĩyumĩria. Twathiire o hau stage, o hau Ola, tũkĩiga sound, na reke ngwĩre na arĩa othe mendagia mwarĩro-inĩ ũcio wa hau ũguo stage, Ngai aromarathima na meke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mweyumĩririe na njĩra nene mũno na gũkĩhonoka mũndũ ũmwe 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 ũmwe, Apostle Job. Oh, hallelujah. Gũkĩhonoka mũndũ ũmwe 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 ũmwe, 19. Andũ 19, andũ 19 magĩũka kwa Ngai, na mũndũ mũgo ũmwe akiumbũra Ngai, na mũndũ mũgo ũmwe akiumbũra Ngai, na agĩte mbũgũ. Arĩ na mĩano. Mĩthaiga yothe ĩgĩteo, akiuga nĩ arĩ tũrũmagĩrĩra. Aikaria Kiambu Ngai aromũrathima nĩ kwenda gwaka, kwenda Kameme. Na no tũgũbanga kĩgoco kĩngĩ, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgoco tũharĩrĩirie atĩ o hwaĩ-inĩ twarĩkia kũgoca haha tũgathiĩ matũra. Ũguo aikaria Kĩrigiti, etererai kĩgoco nĩ gĩgũka, nĩ tondũ nakuo no tũgũka twambararie rĩtwa rĩa Jehova. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, o tũteithie ndungata cia Ngai o hamwe na mwĩrori wa Kameme TV, ũndũmĩre message namba ya 21182 kũrĩa guothe ũrĩ, twambararie rĩtwa rĩa Jehova na nyĩmbo 2 kana 3. Nake Apostle Teresia Njenga akorwo akĩingĩra atũnengererie ndũmĩrĩri ĩrĩa harĩrĩirie agĩtwĩraga mũthenya wa Sunday gũikairie atĩa kũrĩa Synagogue of Hope Church. Nĩ njũĩ acirika kanitha wa Synagogue nĩ mũtũmicĩte mũno, nĩ tũmwendete, nĩkĩo tũroka na Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndiũĩ kana niko wĩ tayari. Ĩkamũhũtũka rĩera-inĩ. Ahĩndĩ ĩyo nĩguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori mathira mũthenya ũcio. Ahĩndĩ ĩyo nĩguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori mathira mũthenya ũcio. Na rĩrĩa goka ĩkamũtũka rĩera-inĩ. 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 Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩangũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo nĩ Ngai thakame, akĩhũrwo nĩ Ngai thakame. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũhithe, ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ndiarĩacukanĩrĩirwo nĩ anene, agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mũraika nĩaumire mĩrũthi tũnua, mũraika nĩaumire mĩrũthi tũnua. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũhithe, ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Shadraka, Meshaki na Abednego marega kũinamĩrĩra mũhianano, maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia, maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũhithe, ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Naguo mũthenya nĩũroka Mwathani acoke, anjĩre nyinũke gwitũ kwega. Amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ, andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũhithe, ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ona waganu wĩingĩhe gũkũ thĩ, ona thũ cianjĩhĩtĩra gũkũ thĩ, thakame ĩna hinya wa gũtoria, thakame ĩna hinya wa gũtoria. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũhithe, ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Mũhonokania ũyũ, mũnene ũyũ, nĩwegetie ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ. Mũhonokania ũyũ, mũnene ũyũ, nĩwegetie ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ, tũmũkumie tũmũgoce. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ, tũmũkumie tũmũgoce. kũhingũra. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Hĩndĩ ĩyo ya tene kwarutagwo igongona rĩa njino nĩguo mũndũ etĩkĩrĩke. Hĩndĩ ĩyo ya tene kwarutagwo igongona rĩa njino nĩguo mũndũ etĩkĩrĩke. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Ndarora maũndũ marĩa ekĩte, ũmũthĩ nĩekĩte maũndũ ma kũgegania. Ndarora maũndũ marĩa ekĩte, ũmũthĩ nĩekĩte maũndũ ma kũgegania. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Akorwo nĩ ũkwenda gĩũke rĩu, Jesũ nĩaragwĩta mũrĩrĩ nĩakũhonokie. Akorwo nĩ ũkwenda gĩũke rĩu, Jesũ nĩaragwĩta mũrĩrĩ nĩakũhonokie. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Ndarora maũndũ marĩa ekĩte, ũmũthĩ nĩekĩte maũndũ ma kũgegania. Ndarora maũndũ marĩa ekĩte, ũmũthĩ nĩekĩte maũndũ ma kũgegania. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Witũ witũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Witũ, witũ witũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Witũ witũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Witũ, witũ witũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Athuri mũkĩũrio mwaiga kwega kwanyu. Witũ, witũ witũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Witũ ti gũkũ thĩ bũrũri wa mathĩna. Witũ, witũ witũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Witũ witũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Witũ, witũ witũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Witũ ti gũkũ thĩ bũrũri wa mũcene. Witũ, witũ witũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Witũ ti gũkũ thĩ bũrũri wa maũiru. Witũ, witũ witũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Witũ witũ kwega, gwitũ nĩ matu-inĩ. Witũ, witũ witũ kwega, Haleluya Jesu haleluya. Ũngĩenda kuhonokio nĩ Jesu. Haleluya Jesu haleluya. Ĩkoririo na wa Jesu. Haleluya Jesu haleluya. Ũngĩenda kuhonokio nĩ Jesu. Haleluya Jesu haleluya. Ũgĩte ndutura werũ-inĩ. Haleluya Jesu haleluya. Ũgĩte ndutura werũ-inĩ. Haleluya Jesu haleluya. Ũgĩte gacaũ kang'ombe. Haleluya Jesu haleluya. Ũgĩte gacaũ kang'ombe. Haleluya Jesu haleluya. Koririo nona o mũthuri. Haleluya Jesu haleluya. Koririo nona o mũtumia. Haleluya Jesu haleluya. Akĩenda kũhonokio nĩ Jesu. Haleluya Jesu haleluya. Akĩenda kũhonokio nĩ Jesu. Haleluya Jesu haleluya. Ũgĩte gacaũ kang'ombe. Haleluya Jesu haleluya. Ũgĩte ndutura rĩera-inĩ. Haleluya Jesu haleluya. Ũgĩte ndutura rĩera-inĩ. Haleluya Jesu haleluya. Ũgĩte ndutura rĩera-inĩ. Haleluya Jesu haleluya. Ĩkoririo nona o bũrũri. Haleluya Jesu haleluya. Ĩkoririo nona o mũtongoria. Haleluya Jesu haleluya. Akĩenda kũrathimwo nĩ Jesu. Haleluya Jesu haleluya. Akĩenda kũrathimwo nĩ Jesu. Haleluya Jesu haleluya. Ũgĩte gacaũ werũ-inĩ. Haleluya Jesu haleluya. Ũgĩte ndutura rĩera-inĩ. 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 Haleluya Jesu haleluya. Kameme. Asante sana. Wewe. Nĩ mũthenya wa Friday wa Kameme na kĩgoco gwa Kameme nĩ ũtukũ wa kĩgoco bũrũri wothe mũgima wĩroire Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ no Kameme TV kaunti ciothe. Asante sana. Ha, ha. Wewe. Asante sana. Wewe. Nĩ ũtukũ wa kũgoca Ngai, nĩ ũtukũ wa kwambararia Ngai. Asante sana. Wewe. Asante sana. Wewe. Kigoco, utamu wa Kigoco, utamu wa Raibadi. Oh. Kigoco live. Wakameme, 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 wakameme. Jehova mukira ugoci wa ũtukũ wa ũmũthĩ. Arĩa arwaru ũmahonie Mwathani, arĩa arwaru ũmahonie Mwathani, arĩa arwaru Mwathani, kũgerera kĩgoco-inĩ gĩkĩ Mwathani, ũmahonie Ngai, ũhonie mũtumia mũrwaru, ũhonie mũthuri mũrwaru, ũhonie mwanake mũrwaru, ũhonie mũirĩtu mũrwaru, ũhonie mwana mũrwaru, kũgerera kĩgoco gĩkĩ Mwathani. Wewe nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Wewe, wewe, hey! Hallelujah! Hallelujah! One, two, three, come on. Wow. Wow, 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 wow. Mbona message nyingĩ mũno kũrĩ arĩa maratwĩrorera ithaa rĩrĩ, Ngai aromũrathima. Yes. Wapa kuma kũrĩa banana, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Njoki wa Mũtune, asante sana na ũgakĩnjĩra ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Bethi. Yes. Njoki wa Mũtune, ngwĩciria nĩ wamũmenya. Atũrugĩire gakimai. Ĩĩ, ũcio nĩ mũtumia tũtangĩtengũra haha. Ĩĩ, gĩtĩo, gĩtĩo. Na ũngeithirie nyina wanyu. Ĩĩ. Na ũngeithirie my brother wĩtagwo John Mwangi. Ona John wa Mũtune rĩ. Wa Mũtune kũrĩa Mĩthi. Kabisa. Ageithĩke mũno. Yes. Ũcio mũirĩtu tũciaranĩirwo nake mũno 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 mũno. Ĩĩ. Kũrĩa gwitũ Kĩhiũ Mweri. Yes. Kũrĩa wathĩka, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Hi Martin tagwo Mso na ndĩramwĩrorera ndĩ gũkũ gwĩtagwo atĩa. He andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ kũrĩa Kĩrigiti, twĩna andũ aingĩ mũno mũno mũno, na Kĩrigiti nĩ tũgũka kĩgoco gĩa Kameme. Bandi ĩno nĩ ĩgũka hwaĩ-inĩ ũmwe. Asante sana kũrĩa Mũrera, kĩgoco kĩagĩrĩte mũno. Andũ othe a Uber, mũndũ ũgwĩtwo matereba mothe ma Uber maramenyithio me Kameme TV na marerorera wega mũno mũno. Angĩ magatwĩrorera kũrĩa Facebook ya Martin Johnson HSC, arĩa angĩ magatwĩrorera kũrĩa Kawaru. Asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩro wa Bungoma, Ngai gwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Mũrĩro wa Bungoma, Ngai gwĩka maũndũ mega. Mwaũro wa Upendo kũhana atĩa kũrĩa Naikuru, ũgakĩnjĩra kũu guothe nĩ kũrathima na unangoja Pastor Kĩongo wa Panti. Asante sana. Marima ma Njege, Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Marima ma Njege kũrĩa Mũnunga, ĩĩ kũrĩa Kĩnyona. Asante sana. Reverend Aris, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Tũrakũmisi ũke o rĩngĩ haha, nĩ njũĩ maguta nĩ merũ. Asante sana. Senior Pastor Joyce Fundi, tunakupenda sana na tunakumisi sana. Ndwĩrĩga gũka haha ũtũnengererie ndũmĩrĩri ya bũrũri. Asante sana. Bishop Samuel wa kuma kũrĩa Sabasaba, ona ndĩrakuona andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ. Ona Pastor Mbũgua ũyũ ekagĩra ACC, ekagĩra CC ciothe. Na Ngai arokũrathima mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mbũgua kuma Gĩthũrai 45, mũndũ ũgwĩtwo Sergeant wa kũrĩa Thĩka, ũgakinya tuko loud clear kũrĩa Thĩka. Ngai arogwĩka maũndũ mega na ma kĩrathimo. Ũkaija Signet imerudi. Good. Arĩa mataima na Signet nĩ ciagĩcoka nĩ tondũ wa Mwathani. Twoka rwĩmbo rwacoka. Twaina njamba rĩ. Twaina njamba, njamba nĩ Jesũ. Yatũma ciũke. Ĩĩ, ona nĩ nguonete my my ũrĩa ũparĩtaga my group Kana WhatsApp yakwa na kũrĩa Facebook. Nĩ nguonete akĩnjĩra ũmũthĩ kwĩna kwĩna gathĩna ka kĩndũ gĩtagwo network. Na rĩrĩa twagoca rwĩmbo ibungo igĩrĩ, Yarekio. ndona njĩra tuko live now. Yes. Ũguo nĩ kũmenya atĩ ngoma nĩ mũhote kũgerera kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana mũndũ gwĩtwo Zakari wa Ndaro, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega, tunakupenda. Mũkũrinũ witũ wĩtagwo Zakari wa Ndaro. Arĩa othe me kũrĩa rũnenda-inĩ kũrĩa gwa Facebook, inyuothe tunawapenda sana nĩ tondũ nĩ mũtwendete na Ngai witũ aromũrathima na mwĩkage maũndũ mega nĩ gũkoragwo mwĩ shabiki aitũ. Na ithaa rĩrĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ ndikĩũĩ kana my cameraman ekũndorera ũguo andorere kana pastor Apostle Sia Njenga kana nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha akorwo gĩtwambĩrĩria mũro wa ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ Apostle Sia Njenga mũthenya wa Sunday kĩgoco gĩakwa kĩhana ũguo wona kũrĩa kanitha wa Synagogue of Hope Church mũthenya wa Sunday, aikaria kũrĩa Kasarani mwĩki guothe kĩgoco gĩakwa kĩhana ũguo Tito. Kinya Gĩthũrai. Ona Gĩthũrai 44. 44. Guothe. Yes. Tũgakorwo na kĩgoco kĩnene mũno, nake Apostle Sia Njenga nĩ aharĩrĩirie na igongona inene mũno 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 rĩa kũmomora magongona marĩa mothe matũthĩnagia mũtũrĩre-inĩ, oro hamwe na gũcokerera Ngai na kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. Na tũmũmicĩte mũno Apostle Sia Njenga. Nĩ ũrĩa ombũkangĩte. twakĩmuona kũrĩa mabũrũri matiganĩte ma nja. Ombũkangĩte. Nĩ mũndũ ũthiangĩte biũ. Tikae nĩ arehera ciana keki ya nakuu. Ndangĩaga. Aha. Ĩĩ, ndĩmuonaga kũrĩa Amerika. Yes. Na ũmũthĩ ndagĩũka na mũndũ wake. Ĩĩ. Ĩĩ, na Bwana reke Njenga. ngwĩre, Yes. nĩ Reverend Njenga. Aha. Ũcio nake twamũitĩrĩria maguta. Yes. Ndarĩ mũira. Reverend Njenga nĩ mũthuri ũkoretwo akĩhunjia na njĩra nene mũno. Aha. Ngoretwo ngĩmuona ena kiugo kĩa hinya mũno Yes. thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu Apostle Sia Njenga amejiandaa nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩ hau ũguo wĩharĩrĩrie nĩgetha wĩigue nĩkĩ atũrehera, acoke atwĩre mũthenya wa Sunday aharĩrĩirie ũhoro ũhana atĩa. Na nĩ Martin wa Janet, ndinagĩũkora ũguo nĩ njũkaga na iheo nyingĩ mũno. Ũmũthĩ ndĩna kĩheo kĩa ngiri kĩa ngiri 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 ngiri, na ndiũĩ ndiũĩ kĩndũ gĩtagwo kandi icio cia thiko, tondũ ndĩnacio nyingĩ ndanengererio Apostle Job. Ĩĩ, ndacioya. Kandi ndĩna nyingĩ mũno. Nĩngũcioya. Ndiramenya ciha. cia thikũ ciha kandi icio ndũnengererie hau kandi tũmonie mũtu na live, kandi live, live. Live, live. Ĩĩ, nĩgetha matigakĩone kari itherũ. Makiuge Tũrekĩrĩra kama o mateo. mũndũ credit gĩa ciringi 1000 ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Ĩĩ, cameraman ndiũĩ kana nonania haha. Chum. Ĩĩ, ĩĩ, o mũndũ ici nĩ kandi cia makĩria andũ magana andũ makĩria ma andũ 20, o mũndũ ona nĩ ngiri ngiri. Rita rĩa mbere nĩ 20. Ĩĩ, Ngiri. andũ 20 rĩa mbere. Yes. O mũndũ kandi ya ngiri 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 ngiri. Ndakwĩra ũguo. Gĩkiri gĩkiri gĩkiri. Thank you Safaricom nĩ tondũ wa kwenda Martin wa Janet. Manjĩrire Martin wa Janet tũkũhe credit nayo thiĩ ũgekĩrĩre arata aku othe arĩa mendete rwĩmbo rwaku Yes. na arĩa mendete ministry yaku. Ũguo ũyũ ũkũhinya thimũ yaku, hinye star 811 star 332 hash. Wĩ ũkũhinya thimũ yaku star 811 star 332 hash, weterere credit gĩa ciringi 1000 ĩmwe ĩmwe. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere andũ 20, ithaa rĩa kerĩ andũ 20, ithaa rĩa gatatũ andũ 20, o mũndũ ngiri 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 ngiri. Na message ĩgũka thimũ-inĩ yaku ũtũme kwĩ namba ya 0723 328 846. Message yoka ũtũme kwĩ namba ya 0723 328 846, weterere credit gĩa ciringi 1000 ĩmwe ĩmwe andũ 20. Ndũgerie mũnyaka maũndũ makorwo mahana ũguo. Tũgĩcokereria nĩ Apostle Teresia Njenga. Ngeire ciaku ngũka na ũwoci, nako kanua gakwa kaiyũire ngatho. Ndona rĩ wega ũmenye nĩngenete, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Wow, thank you mũndũ wothe ũgwĩkĩra rũgambi rũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩkĩria ciringi 1000 ĩmwe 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 na credit gĩa ciringi 1000 kĩrĩ o haha, na Apostle Job nĩ arĩkia kuoya nĩgetha mũndũ wothe ũgwĩkĩra rũgambi rũu tũmwĩkĩrie ciringi 1000 ĩmwe ĩmwe gwa Kameme TV. Muthigi wa Ruriri. Asante sana, nĩ ithaa rĩega mũno rĩa kũigua ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Apostle Teresia Njenga, ũrĩa ũharĩrĩirie gĩthomo kĩnene mũno mũthenya wa Sunday gĩa Kameme TV Muthigi wa Ruriri, oro hamwe na kanitha wa synagogue wothe handũ hothe wa Roma, o hamwe na ashirika othe, andũ a kuma kũrĩa TRM ndakorwo ndamwĩra, andũ a Kasarani, andũ a kũrĩa Mwĩki, andũ a kũu guothe na Gĩthũrai 45, Gĩthũrai 44. Mũthenya wa Sunday niĩ Martin wa Janet ũkanyona live thĩinĩ wa kanitha wa synagogue, ũkona timu ĩno live na ũkoneka woka kanitha wa Apostle Teresia Sunday nĩ ũgakorwo ũkĩonekana live kwanyu mũciĩ. Ũguo nĩ ũgoka mũthenya wa Sunday ũgakorwo ũkĩonekana thĩinĩ wa Kameme TV Muthigi wa Rũrĩrĩ. Now on the stage Apostle Teresia Njenga, kũhana atĩa nyina witũ? Karibu sana. Asante sana. Ehe. Mwathani agocwo. Amina. Haleluya. Kũhana atĩa kuma kwĩrĩgana? Ndĩ mũhonoku. Amen. Jesu nĩ amenyereire na akanjĩka wega. Amen. Ndoka ndĩ na thayũ. Nĩ wonekana ũguo. Ĩ, na ndakena mũno tondũ Ngai e gũkũ. Amen. Kĩgoco nĩ kĩega. Amen. Na Ngai nĩ ũĩ aikaraga gatagatĩ ga kĩgoco kĩa andũ ake. Nĩguo nĩguo. Ũguo nĩ ndakenera Ngai nĩ Ĩ. kũhe kanya gaka. Amen. Gũkorwo thĩinĩ wa studio. Amen. Ihinda ta rĩrĩ tũragoca Ngai. Kũrĩa umagarĩte gũkoretwo kũhana atĩa? Nĩ thiĩte thĩ nyingĩ na ngaigua ngumo njega ya kĩgoco. Amina. Na mwathani agatũrathima mũno. Amen. Ũguo amũkĩra ngeithi nyingĩ. Nĩ ndaciamũkĩra. Ona mĩtambo ĩno ya Kameme. Amen. Andũ aingĩ nĩ matwĩroreire kuma thĩ cia nja. Amina. Kuma kũraihu na gũkuhĩ. Ngai arogocwo. Na nĩ tuonete ũtugi wa Ngai. Na rĩrĩa ndekĩrire poster yaku ngiuga nĩ ũroka, ndonire message nyingĩ. Yes. Ngeithi nyingĩ. Yes. Ona ũmũthĩ ngeithi ciaingĩha mũno. Amen. Na tondũ acio othe mekũnjĩra ngũgeithie nĩ gũkwenda. Yes. Na makanja nĩ megũkorwo magĩthikĩrĩria kiugo kĩrĩa ũgũtũnengeria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Tũtigũkorwo tũgĩte ihinda ona atĩa. Yes. Kĩrĩa kĩrabata no kũmaririkania atĩ mũthenya wa Sunday wĩna igongona inene mũno. Yes. Nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ. Ĩni nĩgetha tũgathathaia Ngai mũthenya ũcio, tũkambararia rĩtwa rĩake thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Amen. Mĩtambo ĩno nĩ ya bũrũri witũ wa Kenya, nĩ kĩgongona kĩrĩa twaragĩria bũrũri Nĩguo. tũrĩkĩtie gũkĩranga. Na Ngai arathime Kameme Amen. nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo Amen. nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ tũgoka. Hallelujah. Karibu sana. Asante. Ũmũthĩ ngwenda kwaria kiugo gĩkuhĩ mũno kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa na kĩrĩa tũgakorwo tũgĩtwarana nakĩo mũthenya wa kiumia. Okay. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa Ngai acerera andũ ake. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai acerera andũ Tondũ ake. Ngai nĩ aceraga, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga. Sure. Ngai akauga rĩu ndingĩikara igũrũ rĩngĩ. Nĩ ngũharũrũka. Njũke kũrĩa andũ akwa. Njũke kũrĩa andũ matũraga. Haiya. Njũke njaranĩrie nao. Nĩgetha ndĩmahe ndũmĩrĩri yakwa na andũ acio nĩgetha maigue kiugo gĩakwa. Sure. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3. Kĩambĩrĩria 3. Mũhari wa 9. Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 9. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria wakwa onawe wĩ nyũmba wĩrute mũtugo wa gũthomaga Bibilia. Ũguo woe Bibilia. Ĩ, nĩgetha ũkamenyaga mũhunjia ahunjia kiugo kana ahunjia kĩama kana kĩa maheni. Nĩguo. Yes. Tondũ no uge maũndũ maku. No njuge maũndũ Na makwa. mũndũ ũyũ etĩkie. Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 9. Ĩkuga atĩa? No mwathani Ngai agĩta mũndũ mũrũme ũcio. Haiya. Akĩmũũria atĩrĩrĩ, wĩha? Mũndũ mũrũme ũyũ. Ĩ, akĩmwĩta akĩmũũria, no mwathani agĩta mũndũ mũrũme ũcio. Akĩmũũria atĩrĩrĩ, wĩha? Okay. Ngai arorathima kiugo gĩake. Amina. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai atũceragĩra. Na rĩngĩ agakorwo ona tũtiramenya ona tũtirataũka. Nĩ acerire. Ihinda rĩrĩ rĩarĩ rĩa Adamu Okay. gũcererwo na Ngai agĩũka. Bibilia ĩroiga atĩ Adamu akĩigua Ngai e mũgũnda, akĩigua makinya make. Na rĩrĩa aiguire makinya make akĩhitha. Ngai oka nake akĩambia kũmwetha. Akĩmwĩta, akĩmũũria wĩkũ? Ũguo nĩ possible Ngai no oke gũgwetha akwage. No ũkorwo ũtarĩ ho. Ĩ, ona okorwo nĩ mwene hinya wothe na nĩwe mwene thĩ ĩno, he hĩndĩ ethaga andũ akamaga. Agagũkora ndũrĩ harĩa. Ĩ, akamakora ndaramona Ngai. harĩa marĩ. My goodness. Rĩu okire hĩndĩ ĩyo gwetha Adamu na he harĩa amũkoraga. Haiya. Agĩkora ndarĩ ho. Oh, yeah. Akĩambĩrĩria kũrigwo, ĩ kaĩ mũndũ ũyũ ekũ? Ũguo Martin nĩ raithi mũno Ngai abange gũgũcerera. Oke akwage. Akore ndirĩ kĩgoco-inĩ. Akore ndũrĩ kĩgoco-inĩ. Ndĩ kũrĩa ndatũraga kondakta-inĩ. Arigwo kaĩ mũndũ ahana Wĩ atĩa. kũrĩa makanga-inĩ Ai. ũhũrĩte mbathi kũhũra. Ai, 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 ai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ Ngai okĩte kũrora Aha. agakora matirĩ kuo. Ngai. Nĩkĩo Ngai aroria wĩ kũ Aha. mũndũ ũyũ. Aha. Ũngĩthiĩ ibuku rĩa Deuteronomy, Deuteronomy nĩ gũcokerithia maathani Yes. 23 kumia 10 kinya 14, nĩ amerire niĩ nĩ ndĩmũceragĩra Oh, na nĩ ngũmũruta mĩtugo ĩrĩa mũrĩikaraga nayo nĩgetha rĩrĩa ndamũcerera mũgakorwo ho. Niĩ Ngai nĩ ndĩmũceragĩra. Yes. We nĩwe ũraiga na kanua gake. Ĩ ningĩũkaga. Ai, ai. Ngai agĩũkaga. Ngai ndagĩũkema. Na Ngai nĩ akoretwo agĩũka. Nĩ okema. Ona bũrũri ũyũ witũ Ngai nĩ akoretwo agĩũka. Oh, yeah. No andũ aingĩ matirĩ marakũrana, matirĩ maramenya Tĩ Ngai nĩ okaga. Ona mĩtũrĩre-inĩ ya andũ, kwĩ andũ Ngai okĩte no nĩ marakoretwo manoga. Rĩu Ngai arokire arakora twana tũhake maguta ma ngũrwe. Atigĩrĩire Mahakirwo ngũrwe. tũtwarĩtwo kanitha. Nĩ mahakirwo ngũrwe. Rĩu agĩcoka gũka aretha twana ndaratuona, aroria ciana ciĩkũ. Oh, yeah, Ngai. Nĩ Mikaeli ũramwĩra nĩ tuo twĩ hau no nĩ maguta tũrahakirwo Ma ma ngũrwe. ngũrwe. Ngai wa igũrũ. Tondũ rĩu Ngai akĩonaga arĩa maneanĩtwo kũrĩ we. Sure. Mahakwo maguta ma ngũrwe acio ti ake. Aha. Andũ nĩ manogire gweterera Ngai. Oh, Mathiĩ metha mĩhianano. Oh, yeah. Mambararia Ngai ingĩ. Aha. Macoka na thutha. Mũndũ ũrarĩ harĩa kĩgongona-inĩ mbere. Rĩu tondũ nĩ arona ndarahota kuona ũtonga wa naihenya. Kĩrĩa arendaga ndarona. Ĩ nĩ athire gwa kabuere. Okay. Rĩu Ngai mũraika agĩũka rĩ, Agakora ndarĩ aroria ho. atĩrĩrĩ, ĩ Ekũ. Apostle Job, Ndĩmuonaga wĩkũ? Ndĩmuonaga microphone-inĩ ya mwena ũyũ, no ndarĩ ho. Atũraga hunjagia njetereire na ihinda nĩ rĩakinya. Where are you? Ngai. Aha. Rĩu Ngai agĩgũteithie ndũkanahenio. Ndũkanagũkorwo ũtarĩ kuo. Ngai agĩũka akorage atĩrĩrĩ, Ehe. ona nĩ aretirwo nĩ athuri angĩ maretana. Ĩ, na gũkũ Rĩu Mũrang'a. rĩu na kũu nĩ kwarĩ mũtitũ. Ĩ, araigire ndegũka Mũtitũ, kĩgoco. Ndegũka. kĩmũtĩ-inĩ gĩtungu kĩraitĩrwo thakame. Oh my Kũu nĩ goodness. kwarĩ. Ngai arotũteithia. Ngai arogũteithia. Amina. Ndũkanoge gweterera Ngai. Eterera. Tondũ Ngai nĩ okaga. Ũngĩthoma ibuku rĩa gũcokerithia maathani, Yes. mũhari, mũrango wa 23 kumia 10, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ mũrũme, hey, ndikwenda gũthoma hau, ngwenda gũthoma 11. Namo mahinda ma hwaĩ-inĩ makinya, mũndũ ũcio ethambe na riũa rĩgĩthũa acoke kambĩ-inĩ. Mũtheru. Ningĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na handũ nja ya kambĩ Okay. hagũthiagwo bata. O mũndũ wanyu nĩ ekuagĩre kĩndũ angĩenja irima nakĩo. Ĩgacagũri. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ekwenda gwĩteithia akenja irima. Ĩkwenda kuga Na atĩa? arĩkia gwĩteithia agacoka agathika irima rĩu. Bwana asifiwe. Gacakũri. Namba 14, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũikaria kambĩ yanyu ĩtheru nĩ ũndũ mwathani Ngai wanyu arĩ hamwe na inyuĩ na nĩguo amũgitagĩre na atũme mũhote thũ cianyu nĩ ũndũ nĩ arĩendaga gũka kũmũcerera. My goodness. He. Ũguo Ngai nĩ okaga gũcerera andũ. No nĩ andũ atheru. No arenda andũ atheru. Good. Andũ mamwetereire. Aha. Andũ maramenya nĩ okaga. Hey. Ta rora kinya ihinda rĩrĩ rĩa Isiraeli. Sure. Kambĩ-inĩ ciao mamenyerete kũmĩaga o guothe. Ũguo bagabaga, kũhaka O gĩko. kũu guothe. Kũhaka, kũnunga, kũnunga. No nake Ngai akĩmera, hĩndĩ ũkaga kũndũ o ũguo. Niĩ ndiũkaga kũndũ kũranunga. Nĩ nyendaga kũndũ gũtheru. Ngai. Kũu akĩmera, kũu kwa gatagatĩ kanyu. Hey. Mwethe mũgũnda na kũu kĩanda. Mũgathikaga. Mũgacoka mũndũ agĩthiĩ bata. Hey, yeah. Agakua gacakũri. Hey, nĩ atĩa, Apostle? Akenja karima. Agathiĩ bata. Hey. Agacoka agathika. Aha. Tondũ Ngai nĩ arĩendaga gũka Yes. kũmũcerera, gũikara na inyuĩ. Yes. Rĩu kwĩ mũndũ haha ũrahoya Ngai oke Aha. na gacuku Aha. karĩ o hau. Ona gacakũri karĩ, ona- Arenda kinya arote kĩroto kĩega. No, ekire Na atĩa hau? gacuku karĩa atemagĩra karĩ o hau. Ona poti ya mwana kuma iyo Ĩtũrĩte ndĩrĩ hau. ĩreherio hau kuma iyo Ona ndarĩ ethamba. nĩ ĩranunga. Na ĩrerwo athiĩ eyogete harĩa Na Ngai kambĩ. nĩ arauga atĩ niĩ nĩ njũkaga Ai, ai, na ai. nĩ njeragĩra andũ. Oh my goodness. Niĩ nĩ njaranagĩria na andũ. Aha. No ũtheru wĩkũ? Ngai. Arauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ angĩkehia akoima nja ya kambĩ, Aha. agathiĩ agethamba, Ehe. agacoka e mũtheru. Ngai. Agathiĩ agethamba. Agoka He e mũtheru. hĩndĩ Ngai abataraga kinya mwĩrĩ waku Ũkorwo wĩ mũtheru. kinya meciria maku Makorwo me matheru. Makorwo me matheru. Aha. Nĩgetha oke acere aranĩri nawe. Jai. Hĩndĩ ĩrĩa akorire Adamu, akorire Adamu nĩ orire. Okay. Njĩra nĩ athũkirie, ti mũtheru rĩu. Ndarĩ kũu. Aikora ti mũtheru, nĩ amenyire kinya enjaga. Aramwetha haha. Mbere ndaramwona. mbere ndaroĩ enjaga. Okay. No nĩ akora rĩu kinya nĩ oĩ enjaga. Nĩ amenyire. Nĩ arona hena mũtumia mũthaka. Nĩ arona ka Ĩ, nĩ arũngarire mũno ũyũ, no mũhaka ahumbahumbĩrwo. Okay. No mbere ndaroĩ. Kai. Ngai agĩcoka ararigwo atĩrĩ, ĩ ũyũ nowe ndĩratigire kana nĩ ũngĩ? Ai ai. Ĩ nowe ndĩratigire kana nĩ ũngĩ? Aha. Ĩ nowe? No ũyũ ũyũ. Ĩ nowe? Aha. Kinya kanitha-inĩ Nowe. ũrakora Ngai nĩ aranotisi andũ. Okay. Agĩcoka ũka kũmacerera, agakora mĩtwe nĩ yathũkire. Oh, yeah. E kanitha-inĩ ũguo, handũ ha kuona cioneki cia matu-inĩ, Aha. arona cioneki cia bedroom. Na ũrĩa mwĩkaga. E kanitha. Arona mehia manyu Ĩ, inyuothe. arona iũndũ. Nĩwe mũtuanĩri cira Ĩ, wothe. handũ ha roho kũharũrũka. Kai wa igũrũ ma. Ĩ, nĩ skati irathakara mũno. Ai, my goodness. Ũgakora rĩu andũ angĩ ona wamona mahingĩte maitho, ti roho. Aha. Nĩ iũndũ iria areciria. Kai. Na Ngai nĩ okire gũcera. Sure. Aroria Adamu, Adam, Ũkĩra. wĩkũ? Oh yeah. Okire kũrathima mũndũ. No ndarĩ na patient. Mũini. Aha. Nĩ akorire nĩ aumire. Nĩ athire. Nĩ athire gwetha ũteithio. Okay. Kũrĩa gwa thĩ. Aha. Kwa ndũrĩrĩ. Aha. Nĩ aumire njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ athire kwago. Na Ngai nĩ arauga niĩ nĩ nyendaga gũka kũmũcerera. No. Nĩ kũrĩ mĩtaratara Ya ĩrĩa gũka. mwagĩrĩirwo gũikara nayo. Nĩgetha njoke kinya niĩ. hema-inĩ cianyu harĩ ũrĩa mwagĩrĩirwo gũikaraga nĩgetha ngoka. Aha. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ Ngai egũka, athiĩ kũgũtha mũrango, Ngai. akora tũhĩndĩ twa ngũrwe hau igũrũ wa mũrango. Tũcurĩtio. Tũcurĩtio, akoragio nacio ici rĩ nĩ ndũ. Aha. Atĩ nĩ protection. Eh. Kũngĩokire gũcera. Atĩ nĩ indo ici ngitĩire. Andũ marahoya wĩra. Ngai. Ũgakora mũndũ ahoete wĩra, Aha. athiĩ wĩra-inĩ ofici erwo condition number 1, Mhm. lazima ufanye hivyo Na hii. na hivyo. Okay. Ũgakora mũtumia Oh yeah. ũrarĩ candidate ya kũheo nĩ Ngai wĩra, Aha. o ũguo burĩ, Mm. nĩ athire kwĩyethera. My goodness. Nĩ athire kwĩyethera. Oh, yeah. Skati nĩ ahetire. Oh yeah. Nĩ arũndirwo. Aha. Atĩ ĩyo nĩyo njĩra ya gũtũma agacĩre hau. Agũtũma rĩu Ngai akainũka aconokete. Kamũri nĩ ndagũtwarire hau. Akĩũragia atĩrĩrĩ, Aha. rĩu niĩ rĩ, Mm. warĩgwo nĩ kũnjeterera nĩkĩ? Warĩa gweterera nĩkĩ? Kotanamenya Okay. ihinda rĩaku riuma ikinyu. Ikara hau apostle, ikara hau tũcokererie. Tume breki twambe twonjorithie hanini o hanini sekendi ĩmwe igĩrĩ. Haya. Ũhoro ũcio nĩ wa kanatha mwaki nginya ndona nginya mũini kana mũtungata wĩtagwo Pastor Maseken aranjĩra ndungata ĩyo nĩ ĩthiĩ na mbere na tondũ arĩ mĩtambo-inĩ rĩ, ndũikare hau, Maseken na arĩa othe mwĩ mĩtambo-inĩ, andũ aingĩ mũno mũno mũno. Apostle Cia Njenga e hamwe na ithuĩ. Namba yaku tũtanagĩthiĩ Apostle Cia Njenga mburĩki rĩ, nĩgetha mũndũ angĩcokereria no akorwo ena kĩũrio gĩothe kana Yes. akorwo na ũndũ aragerera kana akorwo na mathĩna mothe aragerera, nĩgetha tũcokererie ũkĩrĩkagia message ĩyo. Namba yaku ĩkoragwo ĩ 0 722 Aha. 33 Aha. 71 40. Mĩcokere rĩngĩ. 0722 Aha. 33 Aha. 71 Aha. 40. Rĩa mũico rĩngĩ biũ. 0722 Aha. 33 Aha. 71 Aha. 40. Nĩ tũgũcokereria na Apostle Tracy Njenga ndani ya nyumba. Tũthiĩ burĩki tũcokererie my director. Watho wothe. Ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ, mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, mũrita-inĩ, mũrita ũrĩa Daudi, nĩ atharũku gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Ũrerorera Kameme TV. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Ibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Eh, na ni ukweli sawa. I'm the most Google celebrity in this country. Bombo class. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda, punda ni wewe. Whoa. This is this who I am. Like with my guard up, so up. Call me fake one more time. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli sawa. I'm not Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda, punda ni wewe. Whoa. This is this who I am. Like with my guard up, so up. Call me fake one more time. Here's Eza! Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwambie alete. Twende. Nĩndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrita-inĩ mũrita ũrĩa wa Daudi nĩ atharũku gĩthima kĩa maĩ me muoyo Oi gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Oi gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Waigire ũrĩ ũkũnyua maĩ marĩa tũmũĩ ndakanyota ũrĩ ũrĩ ngoro-inĩ yake kũrĩ therũka njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ mainyuge gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. maĩ ma gĩthima kĩa bithima maĩ matarĩ mũnyuge nĩ rũgendo-inĩ werũ-inĩ ũyũ wa mathĩna nyue maĩ tondũ nĩmo ũteithio wakwa gĩthima kĩũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete gĩthima kĩũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Kameme. Nĩ Friday ya kĩgoco. Asante. Thank you muno muini witagwo Matha wa Mao ugakinjia tuko tune sana ndikiuga na Matha wa Mao nĩaimire UK Bado. Ararĩ kũrĩa UK. O arĩ o kũu. Ĩĩ, arĩ o kũu. Arĩ o kũu. Na ũguo maratwĩrorera. Arĩ o majuu. Arĩ o majuu. Nĩkuo aratwĩrorera njĩra kĩgoco kĩagĩrĩte mũno kũrĩa UK. Aikari a kũrĩa America inyuothe Ngai aromũrathima nĩ gũtwenda. Arĩa matwĩroraga me kũrĩa South Africa ona kũrĩa Canada. Inyuothe Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Na arĩa mwĩ gũkũ gwitũ Kenya tunawapenda sana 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 sana. Message ndĩrona nĩ nyingĩ mũno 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 no nĩ ngũcithoma baadaye twarĩkania na Apostle Teresia Njenga tondũ andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na gũkena gũkena no nĩ wega kũmũririkania atĩ kĩgoco gĩkĩ tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa Apostle Teresia Njenga ũyũ wĩ haha na tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũmomora magongona marĩa mothe matũrĩte makũgiĩte mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ magongona ma kwao ma mĩtũrĩre Ma ndĩra. Ma ndĩra. Mũndũ ndarĩ hĩndĩ athiaga wĩra akagacĩra. Mũndũ ndarĩ hĩndĩ mweri ũyũ wa kenda nĩ gũciara. Mweri ũyũ wa kenda nĩ tũgaciara maũndũ mega. Yes. Nĩ njũĩ nĩ ũkuĩte ihu rĩrĩ mĩaka mĩeri mĩingĩ mũno kuma Januari. Eh? Yes. Ta njĩra mĩeri kenda. Na ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Na ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Sunday nĩ agekĩrwo maĩ. Nĩ agekĩrwo maĩ. Hallelujah. Aciare wega. Mweri wa kenda nĩguo mweri wa gũciara. Wende kana ndwende, mĩeri kenda yathira, no mũhaka. Na mweri wa kenda no nginya ũciare. Yes. Wende kana ndũkwenda. Ithe nĩ kahiũ kana nĩ nomo. No nginya ũciare. Yathira kenda no mũhaka ũciare. Mweri wa kenda ũngenagia mũno. Yes. Tondũ mweri wa kenda. Yathira kenda. Nĩ wa kenda. Yes. Na ndinamenya nĩkĩ gĩatũma Apostle Teresia athondeke gĩthomo mweri wa kenda. Nĩ kũmenya ihinda. Eh? Nĩ kũmenya ihinda. Kwĩna andũ makuĩte mahu. Ndĩ tayari na maĩ. Ũrĩa ũremetwo nĩ gũ-push. Oye. Tũtũre maĩ. Mweri wa mbere nĩ akuĩte. Aciare. Wa kerĩ agakua Apostle. Yes. Wa gatatũ. Yes. Wa kana. Yes. Hallelujah. Wa gatano. Yes. Wa gatandatũ. Ehe. Wa mũgwanja. Wenana. Yes. Na nĩ kũrĩ andũ makuaga magacoka makaga gũciara. Na niĩ ndĩrehoya andũ arĩa marongerera indo na makongerera maũndũ. Okay. Matikongerere mĩeri ya ihu. Ĩ mweri wa ihuma. Ui. Ũyũ wa kenda. Ĩtikongererwo. Nĩ marongeire maguta no hatirĩ thĩna. Maũndũ nĩ mongererwo. No mĩeri ya gũkua ihu. Ĩtikongererwo. Oi. Ona thikũ cia mũici 40. Itikongererwo. Ona cia cia mũici. O cia mũici. Cia mũici 40 itikongererwo. Eh. Inyuĩ ongererai kĩrĩa gĩothe mũkuongerera. Ehe. No mũtikongerere 10% kana thikũ cia mũici cia ma 40 Eh. kana muongerere thikũ cia gũciara Eh. mĩeri kenda atĩ mũthongathongithie. Nĩhega. Inyuĩ ongererai kĩrĩa gĩothe Apostle mũkuongerera. Teresia Njenga. Amen. Karibu sana. Asante sana. Ũhoro wa gweterera Ngai. Ĩĩ, kũmenya ihinda rĩrĩa Ngai okĩte. Ngai. Gũcera. Gũcera. Ĩĩ, Jesu Jesu Kristo we mwenewe. Mm. He hĩndĩ arĩrire. Haiya. Nĩ kuona andũ matinataũkwo atĩ nĩ okire. Tũngĩthoma ibuku rĩa rĩa Luka. Luka 19. Kumia kamũhari ka 40. Jesu akiuga atĩrĩrĩ. Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩrĩ. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, aya mangĩkira, mahiga mo mene no kwambĩrĩria mangĩambĩrĩria kũngũgũiya. Oi matigakenete 41. haha. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jesu akuhĩrĩirie itũũra akĩrĩona, akĩrĩra nĩ ũndũ warĩo, akiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo ũmũthĩ nĩ ũĩ maũndũ marĩa marehaga thayũ, Ngai. no rĩu nĩ ũhithĩtwo ndũngĩmona. Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Atĩ nake Jesu akĩrora itũũra akĩrĩra mũno nĩ ũndũ warĩo. Itũũra rĩu. Nĩ kuona itũũra rĩtinaguũkĩrwo Ngai. nĩ ihinda rĩarĩo, rĩtinamenya atĩ ihinda rĩarĩo rĩa kũririkanwo nĩ rĩkinyĩte. Aca. Akiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo ũmũthĩ Mwamenya. nĩ ũĩ maũndũ marĩa marehaga thayũ, no rĩu nĩ ũhithĩtwo ndũngĩmona. Atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka rĩrĩa thũ ciaku igakũcirithia na na ihumbe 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 cia tĩri cienje mĩtaro mĩena yothe ĩkũhingĩrĩrie, igakũnina o biũ we mwene Ngai. o hamwe na ciana ciaku. Gũtirĩ ihiga rĩga gũtirĩ ihiga igatiga rĩ igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Rĩgatigara ma. Mwathani agocwo. Amina. Hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ kũrora arorire Jerusalemu, akĩona gũkũ nĩkuo ndĩ. Gũkũ. Nĩ njũkĩte nĩgetha ndĩmahonokie, nĩ njũkĩte nĩgetha ndĩmateithie, nĩ njũkĩte nĩgetha njĩke wega, no ĩndĩ matirataũkwo, Ona kĩ. matiramenya. Ona handũ hangĩ akiuga atĩrĩrĩ, ĩ wũi Jerusalemu, Ngai. we ũhũraga anabii aku na mahiga, akĩmarĩrĩra tondũ matimenyaga rĩrĩa Ngai amacereire, matimenyaga rĩrĩa Ngai okĩte gwĩka ũndũ mwerũ. Hĩndĩ ĩrĩa Adamu ehithĩte kũrĩa mũgũnda-inĩ, ndamenyaga Ngai okĩte gwĩka atĩa. Ndamenyaga. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩoka agatiga mũndũ o ũrĩa mũkorire. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩ akuhĩrĩria andũ akamatiga o ũrĩa amakorire. Rĩarĩ ihinda rĩa Ngai kũmaririkana, rĩarĩ ihinda rĩa Ngai kũmarathima, rĩarĩ ihinda rĩa Ngai kũmambararia, rĩarĩ ihinda rĩa Ngai kũmatũgĩria. Matiarĩ andũ acio magakua, no handũ ha Ngai gũtamũka nĩ mũgũtũra, atamũkire rĩu nĩ mũrĩkuaga, Mũrĩkuaga. atamũkire rĩu nĩ mũrĩthiraga. Oi. Ũguo tiguo okĩte gũtamũka, okĩte kũgĩa na ngwatanĩro nao, okĩte kũgĩa na fellowship nao, okĩte kũmamenyithia maũndũ marĩa makamakora. Hallelujah. No agĩkora atĩrĩrĩ, nĩ madaivatirwo, Madaivatirwo nĩ manogire mũno. nĩ gweterera. Nĩ manogire. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria andũ, ndĩmere Jesu nĩonire ihinda rĩu, akiuga gwa kahinda kanini nĩ mũkũnyona, na gwa kahinda kanini nĩ mũkũnjaga. Aya. Mũndũ wothe wĩ mũhuro wa riũa nĩ akoragwo na kahinda kanini ga kuona Ngai, na kahinda kangĩ kanini ga kũmwaga. Ngai. Na kahinda kau ga kũmwaga nĩ kamataga mũno ũrĩa wĩkaga nako, tondũ andũ acio maikaraga makona ndĩrahoya Ngai anga ndaraigua, ndĩrahoya anga Ngai ndareka, ndĩrahoya anga Ngai ndarahiũha. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai amenyaga kũna wĩũ. Ngai agĩũka kwĩ Adamu, akorire nĩ agarũrũkire. Kwaga Kahinda gweterera. kau kanini Kwaga gweterera. amwaga. Kwaga gweterera. Kahinda kau kanini Kai. Mwathani ehitha hanini, akorire Adamu enjaga, ona nĩ ehithire. Kahinda tu kanini. Ĩ, na Iburahĩmu nake kahinda kanini karĩa Ngai akoragwo atekuoneka, karĩa Ngai onekaga nĩ ehitha, agĩũka Ngai akorire kĩhĩ kĩratang'atang'a kũu. Nĩ agĩire ciana. Akorire kĩhĩ oragia atĩrĩ, Iburahĩmu nũ ũcio? Ũũ nake aimire kũ? Nĩ ehirie. Nĩ arĩire. Nake Iburahĩmu amwĩrage atĩrĩrĩ, katarĩ mũirĩtu ũyũ wakwa wa gũkũ wĩtagwo Haga. Ũyũ ũrugaga gũkũ. Ĩ, ũyũ ũrugaga gũkũ. Nĩwe warehe gaka. Ĩ, rĩu ũyũ nĩwe nyina. Ngai. Kahinda kanini. O, kahinda kau karĩa kanini. we wagĩrĩire gweterera Ngai ũtegũthethũka. My goodness. Rĩu ũmũthĩ ta rora mbara ĩrĩa Isiraeli ĩkoragwo nayo nĩ tondũ wa kwaga gweterera. Gũgĩũka kĩhĩ kĩrũi mbara, kĩrarũnda ciana iria ingĩ kũrũnda. Ũmũthĩ ũyũ gĩtũire kĩrũndĩte kinya thaa ici. No kĩrũndaga. No kĩrũndaga nĩ tondũ wa kahinda gaka kanini aga gweterera. Ndanamenya ihinda rĩa Ngai gũcera, Nĩ ma. ihinda rĩrĩa Ngai arabangĩte gũka gwĩka wega, ndanamenya. Ndanamenya. Ta rora Nuhu, kahinda kanini karĩa agire Ngai, kahinda kanini karĩa Ngai ehithire, Akĩaga. agĩũka akorire ciana njirũ cia black, na gũtiarĩ ciana njirũ kũu. Nĩ ciũkire ciana. Agĩkora nĩ irumirwo. Aiye. Andũ mararĩ arathime, My goodness. agĩũka agĩkora njiarwa nĩ irumirwo. Ngai atũteithie Atĩ gweterera. to mũthee nĩ arĩirwo akoma, Ngai. Mũthee nĩ arĩirwo akoma, onwo njaga. Oi. Rĩu okĩra na mathirĩ na arekereria irumi. Kahinda kanini Kanini tu. karĩa kagĩrĩire gweterera atĩ Ngai nĩ egũka, na ũmenye Ngai ndatĩraga andũ acio othe. Ngai nĩ okire. Nĩ okire. Agĩũka agĩkora haiya nĩ mebangire. Mebangire tene. Mebangire. Nĩ kwaga tu gweterera. Mebangire, mekire maũndũ. O kwaga tu Nĩ gweterera. maremirwo nĩ gweterera. Mwathani tũteithie. Ngai agĩũka agĩkora nĩ mebangire. Oh, yeah. In a little while. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ me mũbango-inĩ wa Ngai, Amen. na Ngai amaigĩte handũ harĩa augaga atĩrĩrĩ, gwa kahinda kanini Gwa kahinda nĩ kanini. mũkũnyona, Ngai. na gwa kahinda kanini nĩ mũkũnjaga. Hallelujah. Kahinda kau kanini ũkũmwaga-rĩ, nĩ atĩa ũreka? What are you doing? Nĩkĩ ũreka? In a little while. Wetereire ũgĩkaga atĩa? Angĩ metereire me kũrĩa gwa kĩama. Me kũrĩa. Nĩ maumire kanitha. Kũrĩa gwa kĩrĩa. Kanitha nĩ kwagire anja ya na Arĩa ihenya. angĩ maraiga Ĩĩ, kũrĩa. moiga gũtha nyamũ nĩ igũthwo. Na kũrĩa kwa disco nĩkuo Ĩĩ, kwega. Ũngĩ nĩ aumire kanitha. Araiga reke ngae. Aretagĩrĩra mũtumia. Araina maica no maya. Mũtumia ũrathioma. Arona nĩ maikarire mũno. Arona ũngĩ wĩ harĩa. Ngai tũteithie. Ũraina. Ngai. Rĩu nĩ arakĩrire arathiĩ. Nake Wangeci e gũkũ no ihoya. Wangeci hihi. Mũndũ ũrĩa ararĩa neo No nĩ mwana nĩ- akĩgarũrũkire. No mwana ũramoca. Nĩ athire. Ngai. Tarora. Kwa Mũndũ nĩ gweterera. aremirwo nĩ gweterera. Ngai tũteithie. Tarora Wangeci nake. No mwana ũramoca. Nĩ aremirwo nĩ gweterera. No mwana kũmoca. Nĩ athire acemani na kĩmũndũ. Ngai. Bwana asifiwe. Amina. Na Ngai arauga atĩrĩrĩ, atĩ gwa kahinda kanini nĩ mũkũnyona na gwa kahinda kanini mũtinyona. Ta imagine ihinda rĩu Ngai arenda wambe weterere rĩ, Nĩrĩo aroka gũkũrathima. nĩguo akũhang'ĩire. Nĩguo arahang'a. Iburahĩmu hĩndĩ ĩyo aranegena rĩ, Ngai. nĩguo arahang'ĩrwo nĩ Ngai, nĩguo arahang'ĩrwo nake nĩguo athire gwĩtwara Nĩguo athire- kwĩhang'ĩra. Nĩguo athire kwĩhang'ĩra. Ihinda rĩrĩa Ngai amwĩrĩte eterera, rĩu mũirĩtu kwĩ wĩ kanitha na Ngai nĩ amwĩrĩte eterera Arona nĩ akũrĩire tondũ mũthuri we rĩ Eh. ekũrĩa akinyĩte gĩtĩ kĩrĩa kĩraihu Oi. kĩrĩa gĩtagwo sina tabu. Oh, ekũrĩa. Ĩ, e mũcuba wa mũgwanja. Ekũrĩa kamakis. E wa mũgwanja. E wa mũgwanja thaa ici. Na Ngai arenda kũmũruta kuo amũrehe kanitha ahonoke nĩgetha one Wangeci. Nawe Wangeci no ihenya. No ihenya. Na Ngai e wĩra. Eterera. Ngai e busy. Eterera. Akĩruta wĩra. Eterera. Ngai e busy. Oi Ngai. Nĩ No ũndũ mũhaka waku. no mũhaka weterere. Ne mbica nĩ ũndũ waku. Ĩni. Ngai wa igũrũ. Onokorwo e mũcuba wa mũgwanja no mĩaka No ĩtatũ. arĩũka. Mĩaka ĩtatũ tu. Kai. 3 years. Eh. Ahonoke. Na no maka. Aiyũrio na roho. O maũndũ. Ende Ngai. Eh. Nĩgetha acoke akuone. Jehova. Wĩ kanitha. Gweterera Ngai. Eterera Tondũ we. ihinda nĩ rĩkinyaga na maũndũ mothe makagĩrĩra. Yes. Mũthenya wa kiumia ndenda ũkanyitanĩra na niĩ harĩa Synagogue of Hope Church. Ehe. Tondũ we ũtũire wetereire. Amen. Mwathani nĩ akinyĩtie hĩndĩ Aha. ya gũcemania na andũ ake. Ũgoka. Ngai nĩ atuĩte itua atĩ nĩ aririkanĩte Jerusalemu. Amina. Akagĩa kĩrĩko na kanitha wake. Amina. Atĩ ihinda nĩ ikinyu Amen. amagirie maithori. Amen. Ihinda nĩ ikinyu oke amacerere. Arĩa arwaru mahone. Aha. Arĩa mathĩnĩkĩte ngoro Ngoro ciao ahonie ihone. ngoro ciao. Ngai. Arĩa matarĩ athuri Magĩe. karĩ atĩa ũngĩ Ngai ma. magĩe. Arĩa matarĩ atumia Magĩe. nao magĩe. Oi. Nake mũtumia ũtarĩ mwana Agĩe mwana. agĩe mwana. Ai. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ roho wa Ngai rĩu arĩ igũrũ rĩakwa. Nĩ atuitĩrĩirie Nĩ maguta anjitĩrĩirie mũtwe. maguta. Hunjagĩria Nĩgetha athĩni. ngahunjĩria athĩni Ũhoro ũrĩa ũhoro ũrĩa mwega. mwega. Ah, Ũhoro ũrĩa mwega kwĩ Nĩguo. mũtumia ũtarĩ mwana Aha. nĩ kũgĩa mwana. Nĩguo. Ũhoro ũrĩa mwega Ehe. kwĩ mũthuri ũtarĩ mũtumia Ehe. nĩ kũgĩa mũtumia. Amina. Ũhoro ũrĩa mwega kwĩ mũndũ mũrwaru Ehe. nĩ kũhona. Nĩguo. Ũhoro ũrĩa mwega kwĩ mũndũ muohe Nĩ nĩ kũhona. kuohorwo. Arohorwo. Ũhoro ũrĩa mwega Ehe. kwĩ mũtumia mũthĩnĩku ũretha mũthuri nĩ atĩ Ngai nĩ egũkũhe mũthuri. Amina. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mwega Ũcio rĩu. ũrĩa Ngai arekereirie. Amen. Maguta marĩa Ngai arekereirie Amen. nĩ magũkũhe anja. Amen. Gũtiramakania wetereire thikũ cigana, gũtiramakania ũhũranĩte thikũ cigana, no Mwathani Yeah. kĩgongona-inĩ gĩake nĩ arekereirie anja. Amina. Nĩ arekereirie kũhona gwaku Amina. na akarekereria kuohorwo gwaku Amina. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oi. Hallelujah. Rekei tũhũrĩrei Apostle Tracy Rũhĩ wega nĩ tondũ wa ciugo njega, ciugo cia gũtwaka. Icio ingĩ nĩ akarĩkia mũthenya wa Sunday. Icio ingĩ mũthenya wa Sunday. Eterera. Yes. Na ũgoka. We ũragerera maũndũ mothe aria. Thiĩ ũgoka. Nĩ mũthenya wa kũhona. Yes. Na nĩ aharĩrĩirie igongona inene mũno. Na mũthenya ũcio andũ nĩ makahakwo maguta othe. Amina. Ĩ, tondũ maguta nĩ matuangaga icoki. Nĩguo. Nĩ mathũkangagia wĩra wothe wa ngoma. Amen. Ũcio nĩ mũthenya wa anointing service. Amen. Yes. Tũririkanie rĩngĩ nĩ ha kanitha ũrĩ. Kanitha wa Synagogue of Hope Church Aha. harĩa Kasarani ha DO, Kasarani ha DO, harĩa Kasarani ha DO. Nĩho ndacokera Synagogue of Hope Church. Yes. Tũgacemania kũu thaa igĩrĩ na nuthu Sure. kinya thaa kenda. Tũgakorwo kĩgongona-inĩ Yes. tũkĩra Ngai ithuĩ tũtikwenda kũiguaga na tũtikwenda kũhĩtũkwo nĩ ihinda Yes. nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩ ũracera na nĩ ũreka ũndũ mwerũ. Amen. Namba ya thimũ nĩ 0722 33 71 40. Namba ya thimũ nĩ 0722 337140. Amen. Kĩgoco gĩgakorwo gĩ kĩnene. Arĩa me matũũra-inĩ arĩa marigicĩirie, Mũgoka. Mũthenya ũcio tũgacemania kĩgongona-inĩ Amen. Tuone ũtugi wa Ngai. Amen. Naguo mũthenya wa Jumatano tũcemanagia nawe o kĩgongona-inĩ kĩu. Mũndũ ũkũigua nĩ ekwenda kwaranĩria na niĩ. Shalom, shalom. Na namba no ĩyo. Ĩ, namba nĩ 0722 Ehe. 33 Ehe. 71 40. Tũhoere. Haleluya. Amen. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amina. twahoya tũtikanarigwo kana twage kũmenya hĩndĩ ĩrĩa tũcereire. Twahoya ũtũteithie gũtaũka na kũmenya imera ciaku rĩrĩa ũtuĩte gwĩka wega. Mwathani, ũgakora twĩharĩirie, ũgakora twĩ tayari kwamũkĩra kuma kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera ũrererio itũ, Mwathani, angĩkorwo kũrĩ ũmwe ũtegebebetio nĩ ngoma rĩu, Mwathani, kiugo gĩaku nĩ gĩoka, Oh, yes. nĩgetha kĩmũcokererie, nĩgetha gĩtũme acoke eterere Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera arĩa arwaru, ndahoera arĩa mathĩnĩkĩte, arĩa mathĩnĩtio nĩ magongona moru, ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, andũ aya rĩu mohorwo. Kiugo gĩkĩ kiunange macoki na andũ aya mamũkĩre kĩambĩrĩria kĩerũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Amen. Reke tũcemanie mũthenya wa Amen. Sunday kũrĩa synagogue, tũke tũgoce Ngai na woka na twaraba, nĩ tondũ kĩgoco nĩ kĩnene mũno, na woka na ngacibũ ya kwĩgiria thithino. Twarĩkia kwĩgiria thithino, tũingĩre igongona-inĩ rĩrĩa apostle agakorwo harĩ. Nĩ twakena mũno Asante. na nĩ tũkwendete. Thank you. Asante sana. Tũrete kinya kanitha ũcio hunjagia, nĩ tũwendete mũno. Wathiĩ ũmageithie kamũiria tũkinyĩte rĩ, Asante. ũmere timu ya Kameme nĩ yamũgeithia. Asante sana. Wow, nĩ ithaa rĩega mũno, narĩo nĩ ithaa rĩa kerĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, na ngwĩciria ũhoro nĩ mwega. Mũndũ gwĩtwo Pastor Tito. Yes. Aha. Kĩa mbere twĩrirwo atĩrĩ, Ĩ. tũthondeke kambĩ. Ĩ. Ngai Ĩ, ndangĩcera harĩa mbere igire kũndũ. kambĩ. Kambĩ Kambĩ ithondekwo. Ĩ, kambĩ ithondekwo. Na mĩĩrĩ rĩ, ĩthambio. Ĩkorwo ĩ mĩtheru. Ĩthambio. Na ti gũthambia gwiki. Aha. Ona warĩa rĩ, waigua nĩ wenda kũharĩria rĩ, Ĩni. kua gaciko. Kwĩharĩria ti gũgĩthiĩ harĩa. Ĩĩ. Tiga gwenda. Ti atĩ no hau bara Eh. na tũcuku tũratũrwo marima. Nĩguo. Tũrĩa twĩ nyũmba. Ma. Amen. Nĩ kũrĩ andũ mokaga kũrathimwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Ngai akaga kũmakora harĩa Nĩ marĩ. ũthamire. Nĩ kwaga gũkirĩrĩria. Nĩ andũ arĩa mahana rĩrĩ. Aha. Mbata kengei. Oi Ngai. Mbata kengei ĩtindaga kĩara-inĩ. Handũ hothe. Handũ hothe. Rĩu harĩa rĩu Ngai aragũkora nĩ ũthamire. Oye. Na etereire gũkũrathima. Oka we mwĩ mũhahe-inĩ. Ndũngĩmenyeka wĩ wa kĩruka kĩrĩkũ. Ngai. Tondũ harĩa atigire agũtiga raini-inĩ yaku. Mũraika ũrĩa. Nĩ ũthire kũrĩma kwene. Ngai arotũteithia. Mũraika ũrĩa ũrahoyaga Apostle Job. Ĩma. Ũrahoyaga Mwathani akũhe wĩra. Ĩma. Ũrahoyaga Mwathani akũtue kĩheo gĩkĩ. Ũgacoka ũgathama. O rĩrĩ rĩ. Ũgathiĩ kwene. Agakora na gũkũ kaburugi. Eh? Rokobai. Agakora na gũkũ Kandara. Ĩĩ. Agakora na gũkũ Gĩthũrai. One. Ngai tũgĩe na gũkirĩrĩria. Ũkindĩrie. Nĩgetha Ngai witũ oke. Waigua Wangeci. Eh, kwaja. Auga Wangeci. Tuonana mũthenya wa Sunday kũrĩa synagogue. Ũhoro ũgakorwo hana ũguo. Asante sana. Ndĩrenda kũkũririkania atĩ twĩna ciringi 1000 ĩmwe ĩmwe na kandi nĩcio ici, nĩgetha we ũtekĩrĩte credit Yes. amonie. Icio nĩ cia round 2. Ĩno nĩ round 2. Tondũ O cia mũndũ round one. ngiri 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 ngiri. O mũndũ nona nĩ kandi ĩyo nĩ ya ngiri. Round 1 nĩ thiru. Eh, mwĩreke nĩ aramuonia wega. Ĩno. Muonie wega ngiri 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 ngiri, credit kia mũndũ ngiri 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 ngiri. We mwerekera andũ monie. Andũ Nĩgetha twendi. matikone. Ĩĩ, kanyamũ gakuĩte andũ twendi o mũndũ ngiri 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 ngiri, na kamwe gakuaga andũ ana. Yes. E mũndũ twekĩrĩrwo iga ndarĩ ona ĩyo. Ya ngiri. Ndakwĩra e mũndũ twekĩrĩrwo iga ndarĩ ona ĩyo. Ona gwĩ thimũ ũngĩkĩra ĩhore. Rĩu rĩ, yo gwĩkĩra rũgambi rwĩtagwo njainĩ ciaku ngũka na ũgoci, nako kanua gakwa kaiyũire ngatho. Ndona ũrĩ wega ũmenye nĩngenete, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Ĩ, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Wow, we nĩwe wĩ kwaria ma nĩmũtwaranĩte na Ngai wega. Nayo Safaricom ĩkanjĩra Martin wa Janet nĩ gũkwenda na kwenda mashabiki maku. Tũgũkũhe credit gĩa ciringi ngiri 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 wĩkĩrĩre mashabiki maku. We wekĩra rũgambi rũu ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Hena message ĩgũka hau ya gũkwĩra already nĩ wa confirm gwĩkĩra rũgambi rũu, ũtũme kwĩ namba ya 0723328846 weterere gwĩkĩrĩrwo credit gĩa ciringi ngiri ĩmwe ĩmwe andũ mĩrongo ĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ na ithaa rĩrĩ rĩa gatatũ, o andũ mĩrongo ĩrĩ o mũndũ ngiri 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 ngiri. Tageria mũnyaka ũcio na kamwerekera wakwa kuonererie tũgũcokerie tũine nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ. Ithaa rĩ narĩo rĩngĩ narĩo nĩ mwaki, tondũ Pastor Kĩongo wa Panti ndirakĩmuona nĩ ũndũ wa kuma kũrĩa Ngegũ, nake oke atũnengererie ũhoro nginya thaa mũgwanja. Kwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku. Haya, thank you. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Rwĩmbo rwĩtagwo kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku no ũgeterera credit gĩa ciringi ngiri ĩmwe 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 andũ mĩrongo ĩrĩ. Ndũkĩgerie mũnyaka ũcio, ũikie message ĩyo kwĩ namba ya 0723 328846. Gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Reke ngwĩre andũ nĩ aingĩ mũno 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 me mĩtambo-inĩ, nginya Njeri wa Uji, Njeri wa Mandaso ndirakĩmuona mĩtambo-inĩ, araiga Mandaso Mandaso. Ona Thĩka rĩ, arurumũkĩte ĩ. Kũrĩa Thĩka. Njeri wa Uji Akwa arurumũkĩte Thĩka ĩ. Athuri maiga no gaceri. Asante. Ona brother ya mũndũ gwĩtwo Job etagwo Joel Miano, Nake nĩ arathitũrirwo. Family ndĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ yothe ya Apostle Job. Ona tiga Zoeli, mbarĩ yothe ya nyamũ rĩ, yothe ĩ mĩtambo-inĩ. Mbarĩ yothe ya nyamũ. Ĩ, ndakwĩra ũguo. Na he kaũndũ ngakwĩra Sunday. Ndakwĩra ũguo karaharĩrio nĩ mbarĩ ĩyo. Haiya. Nĩ ngakwĩra. Nĩ ũkanjĩra? Ĩ, Sunday. Ngai arokĩgocwo. Amen. Asante. Mũndũ gwĩtwo Reverend wa Mariam nĩ aramũgeithia mũno. Mũno. Ona mũndũ gwĩtwo Reverend Aris Yes. akiuga ngeithia Apostle cia Njenga na nĩ ya mwaka mũno. Hena andũ mũndũ gwĩtwo Bishop Jane King'ori. Yes. Namuona kwa mitambo sana gakĩnjĩra ngeithia Apostle cia Njenga mũno, nĩ akorwo aima no nĩ etereire Pastor Kĩongo. Thank you Pastor Kĩongo, wĩ mweterere mũno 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 mũno. Ndĩrona message cia andũ makĩnjĩra Pastor Kĩongo, Pastor Kĩongo, Pastor Kĩongo, Pastor Kĩongo, na hatirĩ ũndũ ũngĩ nake ũcio oimaga mwaki, ũcio oimaga thandĩ kũrĩa Ngegũ, kũrĩa Kiambu. Ona to Ngegũ. Rĩu nĩ arathiũrũrũka matũũra. Arathiũrũrũka gũthiũrũrũka. Ĩĩ. Nĩ egũka haha. Ĩĩ. Na he rwĩmbo rwega mũno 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 ndona mũndũ gwĩtwo Wanjikũ anjĩrĩte tũrũine atĩ rwetwo wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa, wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Mbere yaku Ngai ngĩkũgooca na rwĩmbo, ĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩire. Mbere yaku Ngai ngĩkũgooca na rwĩmbo, ĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩire. Wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Ũkiri-inĩ wa mbĩrĩra kũu we ndũngĩgocerwo, kiumbe gĩothe nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Tũkũina rĩu twarĩkia kũigua Pastor Kiongo wa Panti kĩrĩa Yes. tũrehera Reverend etagwo Reverend. Kĩongo. Ĩĩ Reverend rĩu ngathĩ nĩ yatuĩkire ya Reverend. Yes. Nake ũcio oimaga Thandĩ. Yes. Nĩwe tũrenda kũnengereria ithaa rĩrĩ nĩ tondũ mweri ũyũ wa kenda maũndũ marĩa mothe Ngai aigĩte maciarwo. Yes. Na matingĩhĩtũka. Na matirahĩtũka. No nginya marĩciara. Ũndũ ũrĩa Thũ ũngenagia. ikĩendaga na itekwenda. Ĩĩ. Tondũ thũ nĩcio nyingĩ. No nginya tũciare. Kwanja mweri ũyũ wa kenda thũ cingĩhaga. Akwĩra. Thũ cia kũhĩngĩca andũ, thũ cia kũnina andũ, Ĩĩ. thũ cia ũiru, Ahukia cioneki. ahukia cioneki, Na angĩ reke- magakwĩra ũtũrĩte hau, Ĩĩ. nĩkĩ ũteithĩkaga naho, One. nĩkĩ wĩkaga hau. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo nawe hau arĩ rĩ, ũngĩmũria ũrĩkaga ndoĩ. Ona ũngĩmũrora rĩ, ti mwenje. Na ũrĩa arakwĩra atĩ nĩkĩ wĩkaga, ũrenda wehere hau, nĩgetha ũke we mwene hau. Na nĩ mũtune njuĩrĩ. Ti mwenje, ti mwenje. Eh, mweri ũyũ wa kenda no nginya tũmakamere mũno. Tũmere inyuĩ nĩtũmũmenyete rĩu. No reke. Eh, tumewazoea nyinyi. Ngwĩre Martin. Yeah? Wona rĩrĩa mũkorobia ũgũciara. Mwembe ũkoragwo ũng'athĩtie. Ĩĩ, mwembe ũkang'athia tondũ mũkorobia nĩ ũciarire. Ĩĩ. Na nĩ ũiru. Naguo rĩrĩa mwembe watua gũciara. Naguo mũkorobia mũkorobia. naguo ũkang'athia. Ũguo no, na nĩ mĩtĩ. Ĩ, Nĩ mĩtĩ. Ĩna ũiru. Koguo andũ rĩ. Nao mahana atĩa? Mang'athĩtie kũng'athia. Angĩkorwo mĩtĩ nĩ ĩrang'athanĩria rĩ. Aha. Ĩ andũ nao. Rĩu wona kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ handũ ũkenerere. Ũng'athĩtie ta thuba na yetereire kuohora kĩndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Reke tũigue kĩongo. Ndarĩ ũndũ ũngĩ. Tũigue nao ahukia cioneki. Mweri ũyũ wa kenda no tuge tũciare. Yes. Asante sana. Rĩu kũrĩ oro mũndũ oiga ĩhĩ kandi ĩyo ya ciringi 100 1,000 ndĩrarĩa. Tiyo, Ĩĩ, gatiyo. anga tiyo. Na nĩ weno. Nĩyo. Na ndĩratinda ngĩkwĩra ĩkĩra. Na nĩ athabarĩ. Ĩ? Na thaa ici nĩ twĩkĩrĩire andũ. Na reke kwĩre andũ arĩa mekĩrĩirwo thaa ici na tiga kũrakara ihinda Yes. nĩ rĩgũkinya. Ihinda rĩaku rĩakinya ningĩ nĩnjĩraga andũ atĩrĩrĩ Aha. ona wekĩra no ũgũkinyĩrwo rĩ Yes. menya no wa support Martin wa Janet. Very Akĩrĩ true. guo. Tondũ nĩ kũnyenda na Ĩĩ. wĩkĩrĩte hau nĩ kũnyenda. Yes. Ndakwĩra wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo nja-inĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho. Tũragwĩkĩrĩra kĩrĩndĩ gĩa ciringi 1,000 ĩmwe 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 wĩke rũgambi rũrũ Yes. andũ 20 ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ ithaa rĩa gatatũ rĩa kũrĩkia tabarĩra ĩno o mũndũ 1,000 ĩmwe ĩmwe geria mũnyaka na wona ciaingĩ harĩa na Sunday tũkiri o haha tũtigakorwo kũrĩa kwa apostlesia Yes. ũguo ndũgerie mũnyaka ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash ũrahihinya thimũ star 811 star 332 hash rũgambi rwĩtagwo kwaria matwaranĩte wega nayo message ĩyo ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũgatigĩrĩra watũma kwĩ namba ya 0723 328846 nĩgetha ũgeterera mũnyaka ũcio wa ciringi 1,000. Njainĩ ciaku ngũka na ũgoci, nako kanua gakwa kaiyũire ngatho. Ndona nĩwe ngũmenya nĩngenete, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku oya thimũ yaku hinya star 811 star 332 hash o rĩngĩ oya thimũ yaku hinya star 811 star 332 hash wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Haya, wekĩra rũgambi rũu ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash ũgeterera kĩheo gĩa ciringi 1,000 ĩmwe ĩmwe nginya ũmũthĩ nginya director wakwa gwĩtwo Jose aranjĩra ũmũthĩ njĩkĩrĩte maita maingĩ mũno ndĩroka hau nguonie niĩ nĩgetha ngũnengererie kĩrĩndĩ nĩgetha ndĩmũhe credit ũka ũkona ũka nayo no ũthome ũtigĩrĩre nĩ wathomera nĩgetha nyonere message ĩno ĩroka haha. Asante sana gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ na ithaa rĩa gatatũ narĩo ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ na ithaa rĩa gatatũ twambe tũigue atĩrĩrĩ nayo ndungata ya Ngai kuma kũrĩa Kiambu ndungata twendete mũno ndungata mwendete mũno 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 mwatinda mũmĩetereire message nĩ nyingĩ mũno mũkanjĩra nake arĩingĩra thaa cigana hatirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩraga we ũikaraga hamwe na ithuĩ nginya thaa 7 Ngai witũ aromũrathimaga na amwendage mũno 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 rĩu kwĩ mũndũ ugire niĩ ndiĩkoma ngũkoma o rĩrĩa mũriuga wega wa mwathani witũ Jesu Kristo kaeni hapa Hapa hapo hapo hapo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Thank you so much. Nĩ woka baba itũ. Ah, nĩ ndoka. Na tũgakũmisi mũno. Amen. Na ngaigua wĩra ũrĩa ũrutĩte kũrĩa Kiambu. Nĩguo nĩguo. Kũrĩa Kĩgoco macinani. Ehe. O Friday o Friday ndĩraigua kũrahonoka kũndũ kũhonoka. Andũ nĩ maretĩkĩra Mwathani. Amina. Ona rĩu noho ndaima. Nĩ njũĩ. Na ndatũmwo ngeithi. Eh. Nĩ andũ othe a Ngegũ. Wow. Itũra rĩu ritũ nĩ tũrĩendete mũno. Kũrĩa Ngegũ. Na andũ a Ngegũ nĩ ndĩmendete mũno. Aha. Rĩu tuohorana ndamera ndateng'era gũkũ. Ĩĩ. Manjĩra ngeithie mũthuri ũcio wĩtagwo Martin wa Janet. Nĩ ndageithĩka ma. Na ngeithi ũcio ngĩciamũkĩra kuma itũra rĩa Ngegũ rĩ. Ĩĩ. To ngĩkene mũno. Nĩ ndageithĩka mũno. Amen. Acirika aku mahana atĩa? Me thayũ. Ehe. No twetereire Kristo. Amina. Na no maratonga. Ĩĩ. Mwathani amekĩte wega mũno makĩria. Amina. Nĩ kũrĩa matu-inĩ gũtirĩ ngari. Ah. Na gũtirĩ nyũmba. Tũgũcitwarĩra gũkũ. Tũgũcitwarĩra gũkũ. Ũguo andũ magũrĩte ngari kũgũra kũu. Rĩu nĩ kwĩrira. Ehe. Na gũtonga. Ehe. Na kũrĩa ũkahũna. Ah, kũu nĩ kwagĩra. Amen. Rĩu na ithuĩ rĩ, Ehe. nĩ tũkwenda kũgayana kĩrĩa watũhera kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo. Twĩ mweri wa kenda. Amen. Na mweri ũyũ wa kenda. Nĩguo. Nĩguo maũndũ maingĩ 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 tũbataraga na merirĩria. Amina. Nĩ tũrabatara kũigua kiugo kĩa Ngai na njĩra nene mũno. Nĩguo nĩguo. Karibu sana mũtumishi. Thank you so much. Ehe. Andũ arĩa othe mekũthumĩte ngeithi kũrĩ we nyambe ngũgeithie kĩhoru cerũ. Ĩĩ. Nĩgetha ndigate ndagĩka ona ĩmwe. Nĩguo. Na maigue maiganĩire. Ehe. No he ngeithi special cia kanitha witũ wa Christian Living Family Church Mhm. harĩa Ngegũ. Wow. Stage ya kanisani. Wow. Kana ha mĩrũthi. Mhm. Mũrathimwo mũno njũĩ mu mĩtambo-inĩ. Amina. Twĩ mweri wa kenda Martin. Na nĩ ngwenda kwaria o ciugo tu cigũtwarana na ũhoro ũrĩa tũraria. Aha. Tondũ twĩ gũciara-inĩ. Ah, mweri wa kenda nĩ mũkinyu. Yes. Na nĩguo mũtumia wothe wohete ndarũmagwo. Ĩĩ ma Ngai. Kana ohire kwĩ Dithemba. Mhm. Mweri wake wa kenda harĩa ũgakinyĩra. Hau nĩho arũmagĩrwo. Mwathani tũteithie. Na ũmũthĩ ndĩrenda kwambĩrĩria na ibuku rĩa kĩambĩrĩria 49 kuma mũhari wa kenda. Kĩambĩrĩria Genesis na manyite wega arĩa matinda makĩũria ĩ ũthomire kũ. Mũndũ anyite wega mũno tondũ tũgũthoma mabuku maigana ũna na nĩ tũgũthiĩ na ihenya mũno. Kĩambĩrĩria 49 kana Genesis 49 kwambĩrĩria mũhari wa kenda. Mũrũthi wĩtagwo mũrũthi Martin. Aha. Ng'ombe ĩciaraga gacaũ. Na mbũri ĩciaraga kori. Ngai. Nyau ĩciaraga kanyau. No mũrũthi kĩmandĩko kĩrĩa ũciaraga gĩtagwo Juda. Kĩrĩa ũciaraga. Mũrũthi ũciaraga kana ka mũrũthi kĩmandĩko getagwo Juda. Na Juda nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgĩtaũra nĩ kana ka mũrũthi. Kana ka mũrũthi. Hallelujah. Amina. Nake Jesu nĩwe mũrũthi wa Juda. Hallelujah. Na tũtwarane wega. Jesu nĩwe mũrũthi wa Juda. Hau nĩ hega. Na kuoguo rĩrĩa atũgũrire na thakame aciarire kana ka mũrũthi. Ũguo ũrĩa mũrũthi ũngĩka ona niĩ no njĩke. Aha. Genesis kenda mũthomi wakwa 49 mũhari wa kenda na nĩ ũkũrathimwo etagwo Pastor Jason. Pastor Johnson. Mwathani akũrathime. Karibu sana Pastor Johnson. Asante. Kaurĩria microphone baba itũ. Tũgeithie. Nĩ ngũkũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV handũ hothe arũma. Niĩ na ndĩ mwega ngoro yakwa ĩ thayũ. Nĩ tuoka nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Na njĩtagwo Pastor Jason na ngĩtungataga ndĩ rungu rwa mũtungatĩri witũ twendete Reverend Kĩongo na ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Karibu. Ngwenda gũthoma maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 49. Amen. Tũkũrutia kamũhari ga kenda. Amina. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ. Ehe. Juda ahana ta mũrũthi. Juda ahana ta mũrũthi. Ũrĩa ũragaga gĩa kũrĩa. Ũrĩa ũragaga gĩa kũrĩa. Ũgacoka kĩmamo-inĩ kĩaguo. Ũgacoka kĩmamo-inĩ kĩaguo. Ũkeyaragania ũgakoma. Ũkeyaragania ũgakoma. Gũtirĩ ona ũ ũgeragia kũũkĩria. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgeragia gũkĩria mũrũthi. Gũtirĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩte na ũkahũna. Nĩ tũikarĩte na ng'aragu ihinda inene. Nĩ tondũ arĩa marĩ mbere moragaga makarĩa nyama na makanyua nginya thakame. Makoraga. No maandĩko mauga atĩrĩrĩ, Juda ahana ta kĩana kĩa mũrũthi ũrĩa ũragaga ũkarĩa ũgacoka ũgakoma na hatirĩ mũndũ ũngĩũria kĩũria. Gũtirĩ ona ũ. Ndoka gũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno wĩroreire mũtambo wa Kameme TV kũrĩa guothe ũrĩ. Amen. Nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ ihenya Na ihenya rĩaku gũtirĩ kĩndũ rĩraciara, ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũtarĩ na umithio, nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ ũraheana ihenya rĩerũ. Na ihenya rĩrĩa Ngai araheana nĩ kweng'era ũnyite, ũrage na ũrĩe. Maũndũ marĩa makũgĩtĩire hinya, Mwathani nĩ arakũhe hinya wa kũmatuanga. Ngai arotũhe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Na tondũ ndĩrenda tũthiĩ itĩna gwa itĩna, thiĩ Kũguũrĩrio 5 kwambĩrĩria mũhari wa 4. Kũguũrĩrio Twamba 5. twaigua atĩrĩrĩ, atĩ Jesu nĩwe mũrũthi wa Juda. We mwene. Na tũtwarane ũguo, maũndũ marĩa mothe andũ matangĩhota gwĩka, ũcio mũrũthi nĩ ahotaga. Nĩ ahotaga. We mwene. Amen. Amina. Ehe. Kũguũrĩrio nĩ 5 mũhari wa wa 4. Wa 4. Nĩ nda a nĩ ndarĩ nĩ ndarĩrire mũno. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndarĩrire mũno, Martini. Kũrĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩra ona ndagĩka ĩno, Thaa ici ma. tondũ nĩ athire thibitarĩ na athimwo erwo ena cancer nĩ stage ya kana. Rĩu nĩ kũrĩra ararĩra. Nĩ kũrĩra ararĩra tondũ arona mũico wake tokinyĩte. Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩra tondũ nĩ arathomithirie kairĩtu na karoha ihu, nĩko kararĩ kĩrĩgĩrĩro kũrĩ we na nĩko kararĩ mwĩhoko wake. Nĩ ndarĩrire mũno tondũ ndehũgũra thutha wakwa ona mbere kana mwena, nĩ ndagire mũndũ ũngĩndeithia. Ngai. Maandĩko makauga atĩa? Nĩ ndarĩrire mũno. Nĩ ndarĩrire mũno. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwagĩrĩru wonekire wa gũtumũra ibuku rĩu. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwagĩrĩru wonekanire ũngĩnduta thĩinĩ wa thĩna ũrĩa ndĩ naguo. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwagĩrĩru wonekire ũngĩhota kũmenya thĩna wakwa rĩ, ingĩambia kũ nĩgetha ũcoke thutha wakwa, tondũ kũhenio nĩ henetio. Mũno. Ndehe ngũrwe, thĩna wakwa nĩ ũgũthira. Rehe ngũkũ ya rendi. Ndehe mathagu ma mbĩa, thĩna wakwa nĩ ũgũthira. Rehe matumbĩ ma ngara. Rehe matumbĩ ma ngara. Nĩ henetio mũno. Haleluya. Amina. Nĩ njarĩtie irathimo na ndiraciona. Ndicionaga. Na harĩa nginyĩte rĩ, maandĩko maraiga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndĩrona mwagĩrĩru ũngĩnduta ruo-inĩ ona kana mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo. Gũtirĩ. Na twĩna mũndũ ta ũcio, Martin? Ngai, gũtirĩ. Mũndũ wagũrire buroti akĩenderio rĩera na bengi, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Agũrire nĩgetha onake kanyũmba ge ka maratathi, E thĩna-inĩ. aige atĩ nĩ gwake aretũrĩra. Rĩrĩa athiaga kwambĩrĩria gwaka, agĩkora harĩa agũrĩte he hairige nĩ mũndũ ũngĩ, na mwaka ũkambĩrĩria acaria nũ ũngĩhingũra ibuku rĩrĩ Akaga. rĩa kũmwĩra thĩna ũyũ wĩnaguo ũgwĩka atĩa, akaga. Hey! My goodness. Nĩ agĩte. Nĩ kwaga wagire mũndũ, but I have a message for you today. Yes. Ehe. Kai. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwagĩrĩru. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwagĩrĩru wonekire wa gũtumũra ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo arĩrore thĩinĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩthoma ibuku rĩa thĩna ũrĩa ndĩ naguo arĩrore thĩinĩ. Andũ arĩa othe makoretwo makĩgeria kũrĩthoma, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na mũndũ mwagĩrĩru ona ũmwe. Ithuothe no twage kwagĩrĩra, no nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ ũrĩa tweta Mũrũthi wa Juda. Arĩa angĩ makĩremwo, maandĩko maraiga ndaremagwo. Kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ atũmaga kũgĩe, kũrĩa gũtarĩ mwĩhoko nĩ atũmaga kũgĩe, kũrĩa gũtarĩ kĩrĩgĩrĩro nĩ atũmaga kũgĩe. Na nĩgetha wĩtĩkie nĩguo, Martini, Kai. maandĩko mauga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ũngĩhingũra ibuku rĩu. Ona arĩthome. Kai. Ta ikũrũka mũraini ũcio ũngĩ, mũndũ wa Ngai. Ĩ ma, tũthiĩ mbũrĩ tũcokererie. Ehe. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ũmwe wa arĩa 24 akĩnjĩra atĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo kiumĩrĩrwo nĩ mũthuri, na nĩwe ũyũ wakumĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, oka na ndũmĩrĩri ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũremetwo nĩ gũthomerwo mathĩna maku, nĩ ũgeretie ũkaremwo, nĩ wambatĩte na ũgaikũrũka, no tathikĩrĩria tũgĩcokereria. Amen. Ndageririe mothe mothe makĩrema, na ndageria Jesu akĩhotana. Ndageririe mothe mothe makĩrema. Andageria Jesu a Eh, geria Jesu nĩ ũkũhota nĩ ũkũhota Amen. Etagwo Reverend Kiongo ndani ya nyumba Kabisa. Ndio huyo. Nĩ kũgeria mothe. Nĩ kũgeria. Ĩĩ. Eh. Mũhoti wa No mothe. nĩ kwagĩte mũndũ. Ĩĩ. Nĩ kwagĩte mũndũ igũrũ na thĩ. Ona rungu rwa thĩ gũtiarĩ mũndũ Ĩ mwagĩrĩru nĩguo ahingũre mbuku ĩyo. Ndaigua ũguo ngĩmaka ngĩrĩra mũno. Ĩ wĩgirie maithori Gĩtiga kũrĩra Ĩ. mũrũthi wa mũhĩrĩga wa Juda Ithuna Daudi nĩatoranĩtie na arĩa hamwe nawe tiga kũrĩra. Tũthiĩ burĩki tũcokererie nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ nĩgetha Reverend Kiongo athiĩ na mbere. Ndiramenya kũrĩa mũgĩthire ahũriri. Tũthiĩ. Ũrerorera Kameme TV. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Eh, na ni ukweli sawa. I'm the most Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda, punda ni wewe. Whoa. Just who I am, like with my guard up, so up. Call me fake one more time. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity, and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information, programs, and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power packed 1 hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters, and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams, and your future collide. Get ready to be inspired, engaged, and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Eh, na ni ukweli sawa. I'm the most Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda, punda ni wewe. Whoa. Just who I am, like with my guard up, so up. Call me fake one more time. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ. Tũkamanyitithania na famĩlĩ ciao. Bangu ndiye najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu huyu ni ndugu yako, akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũgũkĩagĩra? Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũhunjia warĩ mũgĩ, ũgĩ wake oimĩte kũrĩ Ngai. Hĩndĩ arigirwo nĩ maũndũ matatũ, akiuona nĩ mana marĩa atamenyire. Nĩ mũgendere wa nyoka ihiga-inĩ, mũgendere wa nderi rĩera-inĩ, nĩ marikabu ĩmarĩ maĩ-inĩ, naguo akana kiuga ndoĩ njĩra cia wendo. Amureu tũrendwo na Jesũ, ningĩmenya kũrĩa ndoimire, na tũtiawaine nake nĩ mendio kũrĩ Ngai. Ĩ mũgendere wa nyoka ihiga-inĩ, ĩ mũgendere wa nderi rĩera-inĩ, ĩ marikabu hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ maĩ-inĩ, naguo akana kiuga ndoĩ njĩra cia wendo. Akiwa ndoĩ kũrĩa ndauma, ageririe gũtuĩria na ndaigana kũmenya. Ĩ mũgendere wa nyoka ihiga-inĩ, ĩ mũgendere wa nderi rĩera-inĩ, ĩ marikabu hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ maĩ-inĩ, naguo akana kiuga ndoĩ njĩra cia wendo. Amureu tũrendwo na Jesũ, ningĩmenya kũrĩa ndoimire, na tũtiawaine nake nĩ thengio kũrĩ Ngai. Ĩ mũgendere wa nyoka ihiga-inĩ, ĩ mũgendere wa nderi rĩera-inĩ, ĩ marikabu hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ maĩ-inĩ, naguo akana kiuga ndoĩ njĩra cia wendo. Waimĩte kũrĩ Ngai, hĩndĩ arigirwo nĩ maũndũ matatũ, akiuona nĩ mana marĩa atamenyire. Ĩ mũgendere wa nyoka ihiga-inĩ, ĩ mũgendere wa nderi rĩera-inĩ, ĩ marikabu hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ maĩ-inĩ, naguo akana kiuga ndoĩ njĩra cia wendo. Tũrendwo na Jesũ, ningĩmenya kũrĩa ndoimire, na tũtiawaine nake nĩ thengio kũrĩ Ngai. Ĩ mũgendere wa nyoka ihiga-inĩ, ĩ mũgendere wa nderi rĩera-inĩ, ĩ marikabu hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ maĩ-inĩ, naguo akana kiuga ndoĩ njĩra cia wendo. kĩoneki gĩatũma menwo nĩ arata na andũ aitũ kĩroto gĩthĩna nĩ gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũthĩrie wewe. Nĩndarota ndona riũa na mweri na njata 11 cinamaire mbere yakwa kĩroto gĩthĩna gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũcirie. Nĩwaigua Dr. Bishop JJ Gĩtahi nĩyo kũnjĩrĩte ngũinĩre rwĩmbo rũu nĩnjũĩ nĩũraigua wega. Ũiru nĩ gĩthima gĩtherũkaga kũrĩa andũ Nĩmakĩoneki wakundio maĩ ma ũiru kĩroto gĩthĩna gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũcirie. Gĩkorwo Jusufu arotire na gĩkirĩro kĩ Nagĩkundirie maĩ ma gĩthima kĩa ũiru kĩroto gĩthĩna gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũcirie. Ũiru nĩ gĩthima gĩtherũkaga kũrĩa andũ Kĩoneki wakundio maĩ ma ũiru kĩroto gĩthĩna gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũcirie. Ngai. Kĩroto wĩnakĩo nĩ ta mũtumia ena nda Mũtumia ena nda akoragwo erĩgĩrĩire kĩroto gĩthĩna gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo ti andũ othe meragwo kĩorotete andũ amwe no magũcirie. Nĩ wega kĩroto gĩthĩna kĩroto gĩthĩna wewe. Nĩwaigua mũndũ wĩtagwo Magi Magi kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Waitito Buku ũgakiuga leo ni moto sana. Mũndũ wĩtwo Isaac hey, wakija leo tumewaka moto. Gladness Presence wakija tuko tuni sana leo, hatuondoki tũtingĩkoma ũmũthĩ, tũtingĩkoma ũmũthĩ. Asante sana, Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Susan ona Rahab Chege. Ai, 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 ai. Kũrĩ. No magũtĩrie. Ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete. Andũ amwe mahana thumu. Mama gũcenjeria kare. Aya. Eh. Tiga gũtinda Te ũkĩmera. Thama he mũndũ ũigĩra kuga atĩrĩrĩ. Haha. Ndiũ kana no pastor, no mũthuri, no reva, no bare, no reverend Kĩongo. Ĩĩ, nĩ waigaga tũndũ tũu. Aigire atĩ thamaki. Ĩĩ. Eh? Tiga nĩ mũnua. Tiga Tiga nĩ mũnua yathamirie. Tiga nĩ mũnua. Tiga nĩ gwathamia yathamirie. Ndwano ndĩngĩatonyire. Ĩngĩanyitirwo nĩ ndwano. Ĩngĩtua ĩngĩtua ndwano piru. Iya. Ĩni. Tiga nĩ mũnua. Tiga nĩ kanu. Tiga nĩ kanua. Ĩĩ. Thamaki ĩnyitagwo ĩ iria-inĩ Nĩ kana ĩ ndwano. maĩ-inĩ. Nĩ ndwano. Nĩ nduano. Nĩ gwathamia. Nĩ gwathamia. Nĩ mũkanye. Nĩ mũkanye. Ĩkoragwo kwayo bedroom. Iya. Ĩngĩtũraga kwayo. Ĩkoragwo kwayo bedroom. Aha. Ĩgathamĩria kanua o kuo. O kuo ĩgathamĩria kanua. Ĩrutagwo rĩrĩ. Nĩ kanua. Nĩ kanua. Iya. Mm. Ah. Gwathamia. Eh, kari atĩa baba ũkwenda twarie baba. Ĩĩ. Ũmũthĩ ũmũthĩ. Yeah? Ũmũthĩ riboti nĩ mekinyĩrwo. Nĩ makinyĩrwo. Riboti mena cio. Mm. Tumia tumia tumia. Tiga kanua kaingĩ. Kĩrĩa tũkũmera maga gũtumia rĩ. Eh. Nyũmba na arata maracemania hana. Eh, nĩ megũcemania. Mbere ya Na nĩ gĩgũkua. Mm. Eh, tondũ ona arĩa ũtuaga nĩ arata aku rĩ, Ĩĩ. no megũka makĩũrage. Yes. No megũ no Mm. o acio. Ndũtumie, ndũtumie, Kata matigue ndũtumie. kĩongo nĩ atĩ arenda gũthiĩ na mbere. Ndũtumie. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Thank you so much. Nĩ kwagĩte mũndũ Nĩ kwagĩte. ũngĩũka kũhingũra ibuku. No mũndũ nĩwe wagĩte. Mũndũ nĩwe wagĩte. Ĩĩ. Ngai No Ngai eho. Ah. tugire atĩrĩrĩ. Yes. Mũrũthi Ai ai ai. gũtirĩ mũndũ ũngĩũkĩria Aha. warĩkia kũrĩa Gũtirĩ. nĩ ũrekwo ũkome ũhurũke. Reke ũhurũke mũrũthi. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Ah. harĩa tũgũkinyĩte Aha. ũmwe wa athuri arĩa 24 mũthomi nĩ atũthomere nĩgetha tũhĩkane na mathaa tũkabe mabuku marĩa meho. Eh. Ehe. Aha. Aha. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ũmwe wa arĩa 24 akĩnjĩra atĩrĩ Tamba ũtige mũthuri. Ehe. Nĩ tondũ wa mũndũ waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici rĩ. Ehe. Tamba ũmwĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ. nĩ tũrathoma ibuku rĩa kũguũrĩrio Aha. 5 Aha. tũkwanjĩtie mũhari wa 4 Ehe. rĩu twĩ mũhari wa 5. Hau nĩ conjo. Ehe. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ũmwe wa arĩa 24 akĩnjĩra atĩrĩ Hĩndĩ ĩyo mũthuri ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga kũrĩra tiga kũrĩra. Atĩrĩrĩ Neyo nĩyo ndũmĩrĩri yakwa Martin. Tiga. We ũrarĩra nĩ kĩrĩa kĩrakũrĩria. Aha. Tiga kũrĩra. Tokorwo ũrateirwo ira. Okay. Na ũrateirwo narĩo rĩ mwĩrĩ. Ah, nyamũ. Ĩĩ. Ĩrĩ ihu, ĩ ihu. Tokorwo gĩko kĩrĩa wekwo gũtanatuka. Ũmũthĩ ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ Ah. no kũrĩra ũrarĩra. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ Tiga. ũmwe wa athuri akĩarahũka na akĩninganinga akĩnjĩra tiga kũrĩra. Ehe. Tiga kũrĩra Tiga kũrĩra. Atĩrĩrĩ Atĩrĩrĩ mũrũthi wa mũhĩrĩga wa Juda ti nyau Mũrũthi. tũraria ũhoro wa mũrũthi Wa mũhĩrĩga. wa mũhĩrĩga Wa Juda. wa Juda Aha. o we wa rũciaro rwa Daudi o we wa rũciaro rwa Daudi nĩ ahotanĩte nĩ ahotanĩte na nĩ ekũhota gũtũma gũtumũra ndumo icio 7 ahingũre ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo. Nĩ ekũhota gũtumũra gatembe ka mbere ona ga kerĩ ona ga gatatũ nginya ka 7. Ũguo kĩrĩa kĩraigĩtwo thĩinĩ wa ndumo icio kĩrĩa ũtangĩrakinyĩrire ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ no ũgĩkinyĩre tondũ ũcio mũrũthi wa Juda ena methodi ĩrĩa andũ arĩa angĩ matoĩ ya kũmethũra tũtembe tũu. Ma. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amina. Tiga kũrĩra nĩ gũteo. Nĩ kũrĩ gatembe Ngai arakũmethũrĩra o mũgũtei no arĩ kũgeithia na guoko. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gatembe kamethũrwo mũndũ onaga maũndũ marĩa mararemete. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amina. Na nĩkĩo maandĩko mauga tiga kũrĩra. Tiga. Praise the name of the living God. Amen. Tondũ ũcio ehe Tiga kũrĩra tiga kũrĩra Atĩrĩrĩ Atĩrĩrĩ mũrũthi wa mũhĩrĩga wa Juda mũrũthi wa mũhĩrĩga wa Juda o we wa rũciaro rwa Daudi o we wa rũciaro rwa Daudi nĩ ahotanĩte nĩ ahotanĩte Na nĩ ekũhota gũtumũra ndumo icio mũgwanja. Na nĩ ekũhota gũtumũra ndumo icio mũgwanja. Ahingũre ibuku rĩu rĩa Ahingũre gĩkũnjo. Ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo. Ta thikĩrĩria we mwĩroreri. Tũthikĩrĩrie mũno. Kũrĩa guothe ũkoretwo ũkĩgeria gũkinya, ndũkanakome ũtakinyĩte. Ndũkanakome. Ibuku rĩa Ndari 23. Ndũkanakome. Ũmũthĩ nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ngũmũtwara mahenya. Nĩ mega. Ndari 23 24. Tũranyita kũnyita. Amen. Ndari. Na ndũkaime harĩa he mũrũthi. Aha. Aca. Tũrĩ o mũrũthi-inĩ. Tũrĩ o mũrũthi-inĩ. Okay. Tondũ we wĩ kĩana kĩa mũrũthi Martin. Ai. Ũguo ũrĩa mũrũthi ũngĩka, we no wĩke. Arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gwĩka ũguo no ũrĩa kĩrũmi. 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 Ĩ kĩrũmi tondũ gĩkĩhana ti ta ngarĩ, nĩ ngarĩ. Praise the name of the living God. Amina. Nĩ ta njũi, nĩ kĩgeragia gũkobia mũndũ ũrĩa areka. Nĩ ta kĩnyamũ ũguo. O kĩnyamũ ũguo we kĩna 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 makoma. Kĩhana gĩkuhũ Kĩ- ũguo. Ah, rĩu tũkiuga nĩ gĩtũ. Kĩhana gĩtore. Reke tũgĩte gĩtore. Nĩ gĩtore. Ĩĩ. Ehe. Ndari 23. Ndari 23. 24. 24. Rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Rũrĩrĩ rwa Isiraeli nũ? Nĩ mũndũ wothe ũgũrĩtwo na thakame ya Kristo. Nĩ mũndũ wothe ũraigua mũgambo ũyũ, ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wa matu-inĩ na agetĩkia nĩwe warutire mũrũ wake wa mũmwe akue mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wake. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rũrĩrĩ rwa Isiraeli, ehe, Rũtariĩ ta mũrũthi. Rũtariĩ ta mũrũthi. Ndũhurũkaga ũtarĩ ũranyita na ũkarĩa. Martini, ndũkanahurũke mawĩra-inĩ marĩa ũrutaga ũtarĩ ũragũra helicopter ĩgetwo nĩ ya Martini. Ndũkanahurũke tondũ maandĩko mauga wĩ kĩana kĩa mũrũthi. Angĩkorwo mũrũthi ndũhurũkaga ũtarĩ ũreng'eria na ũkanyita, niĩ ndĩkĩrĩ ũ hurũke? Ndingĩkoma. Itarĩ ndĩrona kĩrĩa nyendaga. Itarĩ ndĩrona ndege ndingĩkoma. Ah, ndũkanakome. Ona we ũtarĩ ũrona kĩrĩa wĩriragĩria. Ndũkanakome. Wacha kurara. Na njĩra mũtungatĩri Tito, Aha. tũtiraria ũhoro wa ndege ndurũni arĩtwarithagia ũguo na thimũ. Tũraria ũhoro wa ndege ũngĩingĩra Ĩ yaku. Kaĩ arĩa magũraga nĩ a magũrũ mana? Ah. Okay, kana maimire nda igĩrĩ. Ĩ, kana maumire nda igĩrĩ. Ĩ. Kana magĩciarwo. Haleluya. Aha. Bwana asifiwe sana. Amina. Ah, tũtingĩhurũka tondũ ithuĩ twĩ kĩana kĩa mũrũthi. Amen. Na maandĩko mauga atĩrĩrĩ, ndũhurũkaga. Ehe. Ndũhurũkaga. Ndũhurũkaga. Ũtarĩ ũranyita na ũkarĩa. Ũtarĩ ũranyita na ũkarĩa. Nyũmba ĩyo wĩikaraga tiyo mũico waku. Aca. Tiga kũhurũka Wachana. ũtarĩ ũratonya nyũmba ũngĩikara. Waiga ngari parking ũkamĩkora underground. Na nĩ yaku. Na nĩ yaku. Aha. Atĩ waiga ngari parking gwaku, ũkĩingĩra sitting nayo nĩ hĩndĩ ĩraingĩra underground. Ĩyo nginya ĩkeingĩria. Atĩrĩrĩ, matu-inĩ maragio, matu-inĩ kwaragio ũhoro wa kanyũmba, ti maisonette. Kanyũmba. Ũguo nyũmba iria njega ciothe ciĩ gũkũ. Ĩni karĩa keragwo Njakĩra kanyũmba. Kona-inĩ kũu. Ũguo nĩ kanyũmba ge Nĩ kona-inĩ. kanyũmba. Kau nĩ kanini. Praise the name of the living God. Ehe. Na kĩrĩa gĩtũmĩte gakorwo ge kanyũmba, tondũ ndũrathiĩ kuo gũciara Okay. na ndũrathiĩ kuo kũrera. Okay. Wathiĩ kuo gũtũra ũgocaga. Na nĩ handũ hanini. Na nĩ handũ ha kũgocera. Ũguo gĩkũ thĩ kĩrĩa wĩriragĩria Hey. no ũgĩe nakĩo. Ngari watwarithia waigua gũcenjia na wiki igĩrĩ, Gacenjia. we wĩ mũrũthi na ndũrĩ hĩndĩ ũkahurũka ũtarĩkĩtie kũnyita. Na to kũrĩa tu. Reke athome wĩigue ũhoro make. Ũmũthĩ karĩa Ehe. Ndũhurũkaga ũtarĩ ũranyita na ũkarĩa. Ndũhurũkaga ũtarĩ ũranyita na ũkarĩa. Na ũkanyua thakame ya kĩrĩa woraga. Na ũkanyua thakame ya kĩrĩa woraga. Nĩngũ. No nginya tũkĩmenyue. Tũraria ũhoro wa mũrũthi. Mũrũthi no nginya Ta tũrũthi. imagine atĩ ũrĩa ũrĩa ũrehagĩrwo tũirio nĩ mbiti harĩa metha-inĩ, Ũrakĩanjia. warĩkia kũrĩa, Aha. mũndũ wa Ngai, Ũgetia tũmaĩ. ũgetia gĩkombe kĩa Nderemonte, ngirathi ya Nderemonte. Ũgakĩgũtha Ta wega. kĩimagine Kĩrĩa kĩrĩa ũranyita ũkũraga, na warĩkia gũgĩtonya ũikũrũkie na thakame yake. Hallelujah. Ĩĩ. Praise the name of the living God. Ũguo nĩ kwĩra ndĩrera mũndũ ũguo wĩkaga tiga gwĩka. Yes. Nĩwe ũĩ kĩoneki na kĩroto gĩaku. Mũrũthi ndũtigaga kweng'era. Ndũtigaga. Nĩkĩ kĩratũma ũkue ngoro? Mũrũthi. Ti tondũ nĩ wagĩire ciana inya. Ũkona atĩ tondũ ciana icio inya ũkonaga icio Ĩĩ, mũrigo. na ti cia ithe ũmwe Aha. atĩrĩrĩ Ũndũ ũcio ona tũ- arĩa mena cia ithe ũmwe nĩkĩ mekĩte No thĩna menaguo. haleluya Ah. atĩ tondũ wagĩire kamwe na na makoha Ah. kau kangĩ ũkĩgĩanga na ũnduũri Na ũtuũri. kau atĩrĩrĩ we tiga kĩoneki gĩaku angĩkorwo kĩarĩ kũgĩa mũciĩ tiga kweng'era Aha. ndũgatigithĩrie kweng'era Kĩoneki. ũtanyitĩte kĩhiko ũgaikara thĩinĩ wakĩo na ũkanyua gĩkeno gĩa kĩhiko Kai. Tiga kuga nga wĩ mũkũrũ. ndĩ mũkũrũ thĩna wa andũ aya nao nĩ rĩrĩ Martin mũndũ agĩa twana tũna Nginya nginya gwĩthamba no thĩna Nĩ akũrire. ndĩmwĩraga ndũthiĩ ndũthiĩ Tanzania ũrore madamu wĩtagwo Zari Eh. madamu ũcio ndĩrakwĩra ona no uge ndarĩ Kwagĩra. kwagĩra hana cikiki mwacianga cikiki Ciki Eh, etagwo ci. eh, Eh, ci- ciki atĩrĩrĩ mwasi. cikiki Eh. mwaci one Eh. praise the name of the living God Hana ũguo. atĩrĩrĩ Yes. ũratiga nĩkĩ kweng'era Ndũhane ũguo. ũgĩciarĩtwo nĩ mũrũthi maandĩko maugire juda nĩ kĩana kĩa mũrũthi na ithuĩ twerwo rũrĩrĩ rwa isiraeli mũhana ta mũrũthi ũrĩa ũtatigaga kweng'era Eh. ũtanyitĩte Hallelujah. aim your goal Aha. Ikĩra babu wĩoge. wĩthambe Cenjia nguo icio. ĩkĩra makeup njega Aha. haleluya Yes. Ah, ndũthondekwo njuĩrĩ Ta- eh. ndwĩkĩre ĩrĩa ĩtagwo human hair Ĩrĩa ndwĩkĩre mbutu cia kuongerera Citinenehe. maica no maya Eh, ndũkinyange wega. Eh, maica no maya mũrũthi Eh. ndũtigaga kweng'era Tiga. ũtarĩ ũranyita kĩrĩa ũreng'eria ũkarĩa nyama na ũkanyua thakame Eh. Tũtarĩ tũranyua thakame. tũtarĩ tũranyua thakame Tũtirĩ tũrathiĩ. tũtirĩ tũrathiĩ Ai, wacha. Martin itarĩ ndĩrakuona na timu ĩno Aha. kũndũ gwĩtagwo Seattle America America tũkĩina kũu. ũgĩtũria Kenya kũhana Kũhana atĩa? atĩa ndĩmũhũragĩra thimũ. tiga kweng'era Ah. Tiga gũtigithĩria kweng'era Ndithiĩte. ndũthiĩte Hallelujah. ndũthiĩte brother Ai. tũkũĩo haha Ma Ngai. ũtarĩ ũretio Burundi Mo. ũkaine na kĩburundi magĩtaũraga Ema. wagĩtiga kweng'era nĩkĩ Ndĩratiga. maandĩko mauga juda ahana ta mũrũthi ndũtigaga kweng'era ũtarĩ ũranyita Tũtingĩtiga rĩngĩ. na ũkarĩa nyama Tũtigatigei mana ramũthaitha tũtigatigei. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Nyama tũrĩe biũ. nyama tũrĩe biũ Eni. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Hallelujah. ndũgatige gũthiũrũrũka igoco Aha. ũrĩa ndĩrakorire kĩambu Ema. ũrũgamĩtie kĩambu yothe Oh my. ũkĩmera jesu nĩ aroka Hallelujah. mũrũthi ndũtigaga Ndũtigaga. kweng'era Hallelujah. ũtanyitĩte kĩrĩa ũrateng'eria ũkarĩa na ũkanyua nya thakame yakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu Eh. Hujia, hujia, hujia. kana nĩ maraũre mbara Hujia, hujia, hujia. kana nĩ maraũre mbara Aha. cia social media Aha. kana nĩ ũthondekerwo scandal Aha. we wĩ kĩana kĩa mũrũthi ndũngĩtiga kweng'era ndũngĩtiga kweng'era ũtanyitĩte kĩrĩa weng'eragia na ũkanyua thakame yakĩo nĩ maita maigana twanathugundĩrwo kũnina no nĩ tondũ twĩ mũrũthi Twĩ mũrũthi ithuĩ. Ma Ngai ma. wa mũhĩrĩga wa Juda Ũkaigĩrwo mũtego ũguo. kambĩrwo mũtego Kerwo ũyũ ndangĩrũga. mageciria rĩu rĩ Ũyũ ndangĩrũga ũyũ. nĩ manina Tito Aha. ngai witũ arogocwo mũno O rĩrĩ. mageciria nĩ manina Martini O rĩrĩ. mageciria nĩ manina mũtungatĩri kĩongo O rĩrĩ. o rĩrĩ mareciria O rĩrĩ. mũrũthi ũgacomoka mũrũthi ũkeng'era na ũkanyita kĩrĩa ũkwendaga na ũkarĩkia gũkĩrĩa na warĩkia gũkĩrĩa Kai. Ũkanyua. Ũkanyua thakame. Ũgaikũrũkia. na ũgetia kapiripiri Eh, gacumbari. kwa umbali Na tũnyanya na na gagekĩrwo gakorobia. ndũreke ngũthomera ibuku ngũmakie Na hekĩrwo gakorobia hau. ĩone Ah. reke ngũmakie reke tũthomere thũ citũ maandĩko Tathomana. agaratia 5:12 Good. Ah. ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathoma hau Reke tũigue. Na ndiũĩ kana ciana nĩ ikomire Reke ciĩ toro thaa ici. ciĩ toro Thaa ici ũrarĩria andũ agima rĩu. Ah, bas. Arĩa agima agima. mũraini ũcio Eh. nĩ warĩa othe mageretie kweng'erania na ithuĩ Okay. matekũmenya twĩ twĩ kĩana kĩa mũrũthi Ho. Agalatia- agalatia 5:12 mũtungatĩri Agalatia Apostle ithano. Job Yes. mũraini ũcio nĩ mũritũ mũno Ngai. na nĩ njũĩ andũ aingĩ matirĩ maũhĩtũkĩra ehe Reke tũigue. No ũthome na uf. ehe Agalatia 5 mweri wa 12 mweri wa 12 ĩ no nyende andũ acio marathĩnia no nyende andũ acio matũthĩnagia mathiĩ o na mbere nginya mehakũre mathiĩ na mbere mathiĩ na mbere na gũtũthĩnia nginya Nginya manyite batizo mehakũre. Oene. Oene. Tũtirĩ na wĩra wa kũmahakũra. Oene. Mehakũre. Oene. Ĩni menyitĩre batizo. Macinyite ũguo. Na tareke ngwĩre Ĩgũkwaria kĩrĩa gĩatũma atĩa? kĩrĩa gĩatũma maandĩko mauge mehakũre Nĩ maandĩko. tondũ kĩrĩa marahakũra nĩ production, nĩ thitoo. Nĩ thitoo. Atĩrĩrĩ, haha tũrĩ rĩ, nĩ kamera iratuoya. Ĩni ici. Production Ehe. ĩ igũrũ. Ĩ igũrũ kũrĩa ararutĩra wĩra Ũguo ũyũ. kĩrĩa gĩproducaga Yes. arĩa angĩ matũnyariraga nĩgetha matikanaiguĩke, maandĩko mauga atĩrĩrĩ, tũtikũmahakũra, nĩ meng'eranie na ithuĩ. Oene. Marĩkia kũnoga Oene. mainamĩrĩre mauge ca andũ acio matingĩnyitĩka, marwehakũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oene mehakũre. Andũ acio tondũ nĩ manogio nĩ ũrĩa mateng'eretie mũndũ ũyũ. Atĩrĩrĩ, mamũteng'eretie matiramũnyita. Nyamũ icio rĩ cirakorwo rĩ, kĩrĩa kĩratũma macihakũre tondũ meng'eranirie na ithuĩ Kai. cierua. Oh, ciao. Ciao. Na nĩkĩo mbara ingĩ nĩndakũrire Martin twĩ nawe keheri. Ĩ, ma nĩwanjĩrire Ngĩkwĩra handũ. mbara ingĩ tũrĩ wa rika rĩa Niĩ nĩ acio. njeherete kũu. Thũ ciaku ciamenya we wĩ mũrũthi. Hallelujah. Atĩrĩrĩ, mũrũthi no ũginyane na ngui cikĩũrania kĩ? Ona no kuhagĩrĩria mũrũthi. Waga ithaa rĩmwe ũrania na kĩ nake kĩ? Ngui yonaga mũrũthi ĩkanyingira. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amina. Ona indo iria ciũrũme cionaga mũrũthi ikanyingira, na nĩkĩo maandĩko mauga atĩrĩrĩ, mekweng'erania na ithuĩ me ihenya-inĩ rĩa ũmũndũ kwĩ ihenya-inĩ rĩa Ngai. Me ihenya-inĩ rĩa ũmũndũ, no ithuĩ twĩ ihenya-inĩ rĩa mũrũthi wa Juda, acoka aciara kĩana Kĩana kĩa kĩa mũrũthi. Mwana wa Na nĩ Ngai kĩana kĩnene. Ĩ. Kĩana. Mwana wa Ngai akunyaga tayo. Akunyaga ta ngarĩ. Mbara iria wanathugundĩrwo, kĩrĩa kĩanatũma ũcirũge tondũ wĩ kĩana kĩa mũrũthi. Ngai Ngai arotũtũria twĩ kĩana kĩa Ameni, mũrũthi. ameni. Amina Ngai. Atĩ marweteng'era maro tiga nao. Biblia rĩu atĩrĩrĩ, Thũ icio. tacokera tacokera mũndũ wa Ngai. Matigakiuga nĩ ithuĩ. No nyende andũ acio maramũthĩnia. Niĩ no nyende ndĩ Paũlũ, no nyende ndĩ mũtungatĩri kĩongo, Nĩguo. andũ arĩa mũthĩnagia Ngai. mũthiĩ na mbere na gwĩthĩna tondũ o ũguo mũrathĩnia. Noguo. Badizo no hĩndĩ ĩrahangĩranio. Badizo. Na reke ngwĩre, mutafinywa sehemu nyeti. Mutafinywa nyinyi. Mutafinywa sehemu nyeti. Mutafinywa hivi, kufinywa kufinywa. Na matigaciara. Ũngĩkenda ngui yaku ĩtige mũrũrũ, Hihinya. hakũra. Hallelujah. Ngoma ici ithĩnĩtie guka, Ma Ngai. igathĩnia mami, citũtambĩrĩirie ruo rũrũ. Maandĩko marauga tũthĩnie itu, no mũgũtũthĩnia marigĩrĩrio nĩ inyuĩ mũkwĩhakũra. O inyuĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmũhutia. Aca. Haiyo, atĩrĩrĩ, kawĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ kĩu ũrathiĩ kũhutia? Kai. Hey, We are not gays. Atĩrĩrĩ, nyamũ icio rĩ tũrahutia takĩ? Ithuĩ tũtingĩona taimu. Ona cia mbũri nĩ tũkĩhutagia. Ona cia mbũri na iriagwo nĩ ihĩĩ. Iheo na kũu. Haleluya. Ndũcokere mũndũ wa Ngai matikauge nĩ ithuĩ twethugundĩra na maandĩko. Agaratia, Agaratia nĩ 5. Agaratia nĩ 5. Mũhari wa 12. Ehe. Maandĩko makauga Ĩ. atĩrĩrĩ, no nyende andũ acio maramũthĩnia. No nyende andũ acio maramũthĩnia. Mwĩroreri, mũndũ ũcio ũkoretwo agĩgũthĩnia, gũthĩnia biacara yaku, gũthĩnia maũndũ maku, gũthĩnia mũtũrĩre waku, no nyende athiĩ na mbere na gũgũthĩnia rĩrĩa gwĩciria nĩ kũgacĩra agacĩrĩte. Maandĩko marauga atĩa? Mathiĩ acio maramũthĩnia mathiĩ o na mbere, mathiĩ o na mbere kinya mehakũre. Kinya mehakũre. Mũhakũ nginya mehakũre Martin. Oene. Oene. Nĩ manyi. Aca. Tũtiraria ũhoro wa mahuti. Praise the name of the living God. Amina. Nginya mehakũre nĩgetha rũciaro rũu rwa gũthĩnania rũtikanonekane rĩngĩ. Mũrimũ ũcio wa cancer ũrwehakũra. Hey. Ndaimono ĩyo ũgĩaga mũthuri ĩkamamora mũciĩ Mere. ĩrwehakũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, andũ arĩa magũtegaga wario kiugo kĩmwe mone gwa gũkũrutia nĩ kũgiĩka nĩ njata yaku, Mwathani arotũma mehakũre. Menyite o ene. Ĩma. Menyite ũguo. Ĩ nĩ mũraigua inyuĩ? Wakambase. Nyinyi thũ. Ndiũ kana nĩ maraigua. Maiguĩte biũ. Tareke tũrĩkie nao na ibuku rĩa Isaya 49:26. Isaya. 49. Mũthuri hiũ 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 ibuku hiũ ibuku Isaya. Isaya. Eh. Isaya 49:26. Yeni. Andũ acio me minde. Eh. Thũ icio. Thũ icio. O ene mendaga gũkũnina. Ĩni. Mendaga gũ Rĩu nĩo marenina. Ĩkai ĩkai ibuku rĩrĩ rĩkuga atĩa? Ibuku rĩu nĩguo Ĩkai Bibilia ĩcama atĩa? Ĩcama yendaga gũtuĩkania oro kahora. Ĩkai ibuku- Isaiah 49:26 na tiga wĩigue rĩu tũkĩmarĩkĩria. Isaiah 49 Rĩu nĩ 26 rĩme postmortem. Nĩ tũmĩke. Ehe. Arĩa makũhinyagĩrĩria, Arĩa makũhinyagĩrĩria, ngatũma marĩe nyama cia mĩĩrĩ yao. Ngatũma manore kahiũ. My goodness. Ĩkarĩ atĩa mũhunjia Saidia ũmũthĩ? baba. Acio matũhinyagĩrĩria, Ahinyanĩrĩria. ngatũma manore tũhiũ karĩ nyama mathiĩ kũrĩa, no nĩ ngacoka ngarũranie mũndũ agatinia ikai Akarĩa we. Agekĩra kanua. Akerĩa. Na nĩwona nĩ mambire mahakũra, koguo ona he ciĩga ingĩ makarĩa. Ndiũĩ kana magacitheca na kamũtĩ ũguo macigĩrĩre rũtara igũrũ coma. Ĩkai Bibilia ĩ maũndũ mega atĩa? Bwana Cesara, ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Akĩrĩ Bibilia ũraiga? Twamba twaima rĩrĩ nĩ makehakũra. Rĩu ningĩ. Rĩu mehakũra rĩ, Moke mĩĩrĩ nĩ yao. mahĩhie, nĩ mahĩhie kĩu mahakũra. Na marĩe. Tondũ maandĩko mauga atĩa, mũndũ wa Ngai? Arĩa makũhinyagĩrĩria, Arĩa makũhinyagĩrĩria, ngatũma marĩe marĩe nyama cia mĩĩrĩ yao. Ngatũma marĩe nyama cia mĩĩrĩ yao. Na marĩo nĩ thakame yao ene. Taigue ũrĩa ũnyuaga gĩkombe kĩa ndibei. Ma ũguo ũkanyua ũguo ma. Ũgatũgũga. Bibilia ĩuga atĩrĩrĩ, makarĩo nĩ thakame yao ta njohi. Ngai ena mbara na mũndũ wothe wĩna mbara na mũndũ wa Ngai. Ĩma. Kai. Na tiga gũthaka na Ngai. Tũthiĩ tũthiĩ mũndũ wa Ngai. Tiga gũthaka nake. Hubiri. Bwana asifiwe sana. Amina. Maandĩko marauga we ndũthikĩrĩrie, Mere. ndũcenjie, ndũgarũrũke, ndũige wĩiru thĩ, ndũige njambanio thĩ, ndũige rũmena thĩ. Wetuire gĩcunjĩ kĩa ndaimono. Watũra umbĩtio umbĩtio mwĩrĩ nĩ wĩiru. Ta njĩra atĩrĩrĩ, atĩ ta rĩu mũndũ ta mũtungatĩri Tito wa Bethi Wona ũguo ũguo imbĩte. mekũinaga harĩa na Royce Mwaki, he ngoma ĩ mũciĩ ĩkiuga ũguo mararũga, he ũndũ ũkoragwo ho. We thũ ĩno thikĩrĩria, waga gũcenjia Ngai nĩ arĩtũma ha ũrĩe nyama ciaku cia mwĩrĩ waku. Kai. Coke ũnyue thakame o yaku we ĩkũrĩe. Tondũ wĩikarĩte hau hatirĩ ũndũ wonaga mwega. Na nĩkĩo nĩkĩo ũtangĩteithĩka. Thũ ĩyo wĩikarĩte ndũrĩ hĩndĩ wonaga ũndũ mwega. Wĩra waku nĩ kumĩra kambĩ. Ngai, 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 ĩyo nĩ ngari aragũrire. Ngai. Ĩyo ũcio nĩ mũhoi wa ngoma. Ũrendaga agũre kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũrendaga eke atĩa? Atĩ kaĩ mokaga kũinaga na nguo njerũ nĩ cigana ũrehete? Na ndũkĩrĩ bundi tũkarega gũgũ-promote. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amina. Ndagũkania wĩiru ndaimono, ndagũkania makoro, ndagũkania mũnua, ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ mũthenya waku wa kwĩhakũra. Kai. It is not an easy job. Na wĩrĩe nyama cia mwĩrĩ Na waku. wĩrĩe nyama cia mwĩrĩ waku. Kai. Ona ndungata iria ci wĩiru na andũ arĩa angĩ rĩrĩa maratungata. He mũndũ ũranyona akaigua kangĩerũka. Wĩre ndungata nĩ kĩraria. Ĩĩ, nĩkĩ ũreka, nĩkĩ arauga. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũhunjia. Ndathiĩte Bible school. Kũ? Karĩ wega tũtonyia igũrũ. Nĩ wega tũtonyia. Praise the name of the living God. Amina. I am here to tell you. Amen. Nĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte kĩana kĩa mũrũthi kĩeng'ere ta mũrũthi, kĩana kĩa mũrũthi kĩguthũke ta mũrũthi, onakĩo no kĩnyite nyama, no kĩrĩe nyama, no kĩnyue thakame. Na by the way, nĩ ithuĩ twĩ kuo. Twĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ. Yeah. Noke. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o gũkũ no Rĩu ke. okorwo nĩ kwĩhakũra wĩhakũre tene. Tene no wĩrĩe nyama ciaku. Na waigua yeah, castrate yourself and harvest yourself. Na waigua ti kũiganu, oya mũkwa ta Judas. Wĩite Jesu atanambwo. Ĩ kaĩ ũmũthĩ nĩ atĩa? Thũ ici nĩ ikũrakarĩtie mũno. Nĩ cindakarĩtie tondũ rĩrĩ, ũrakorwo mwanake mũnini arenderio ndawa cia kũrebia no mũndũ wa rũrĩrĩ rwake ciana citũ ikarũga mĩtwe igathũka mĩtwe mũtumia arathomithia mwanake na thĩna akiuma form 4 mwanake ũcio e kambĩ hena ndawa maranyua ĩtagwo mũnanda Martin Atĩ mũnanda. Mũnanda. Ndawa ĩretwo mũnanda. Mũndũ ũcio ya Kai. Ndawa ĩretwo mũnanda anake aitũ manyuĩte nĩ gũthira marathira no arĩa mamendagĩria no andũ no andũ tao rũrĩrĩ rwitũ gũtirĩ mũburundi umaga kwendia Ĩĩ. Aca Gũtirĩ. thikĩrĩria ngwĩre mũthenya nĩ ũroka wa kwĩhakũra Sure. Na wĩrĩe nyama cia mwĩrĩ waku. Na wĩrĩe nyama cia mwĩrĩ waku. Mere. Tũtingĩtũra tũrĩraga, tũtingĩtũra tũthĩnĩkaga, tũtingĩtũra tũthomithagia ciana na kĩo igatuĩka kĩndũ gũtarĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kĩana kĩa mũrũthi. Kĩgangare, kĩgangare. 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 Na gĩcoke kĩnyue thakame. Na kĩnyue thakame. Na kĩrĩa kĩrĩa kĩrĩaga. Na kĩrĩa kĩrĩa kĩrĩaga. Hallelujah. Hai. Martin, ihinda nĩ ikinyu. Kai. Kĩana kĩa mĩrũthi gĩtonye mũkawa kĩrĩe mbirũ yũke 10,000 kĩrĩhe Arĩ a. Na gĩtioneka arĩ ũndũ Ai, ai, tondũ ai, ai, nokĩo kĩanyuaga. We mũndũ wa Ngai nĩ ũririkana he handũ andũ ratũkaria mahu Kĩambu harĩa KK Hetagwo hawa noni. Hawa moni. Twarĩaga na ciringi 35. Ndanjĩra. Mboco na cabaci. Twarĩa nĩ gũtonga. Matikwenda. Ndũgĩthikĩrĩrie kĩana kĩa mũrũthi nĩ gĩkinyĩrĩre nĩ ihinda My goodness. kĩengeranie na nyama kĩnyite kĩrĩe hayayayayaya na gĩtũre ũrĩa kĩendaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Mahinda nĩ mathiru. Nĩ mathiru rĩu. Magũtungata Ngai tũgĩthiaga na ngari iria ciĩtagwo tũndudu. Aha. Aca. Aca, tũrathiĩ na ngari iria inene. Ti Martin waina gũkũ ũkagoca ũkagoca waima ngari ũkoneka kawaca mũkanding'oing'o-inĩ. Ah, tũtirenda ũguo. Matukũ mau nĩ mathiru. Tũrenda ngari nene. Kĩana kĩa mũrũthi Rĩu nĩ hĩndĩ. nĩ kĩmenyete no gĩtware V8 Amina. Na kĩaigua ti njiganu gĩtie Range Rover. Amina. Na kĩaigua ti njiganu Amina. gĩtie Porsche. Na kĩaigua ti njiganu gĩtie iria itarĩ iroka tondũ gĩtitigaga kweng'era gĩtanyitĩte nyama na gĩkanyua thakame. Ĩgũkwaria roho atĩa? Ĩ kaĩ roho aragũtongoria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Amina Jesu. Jehova Ngai. Praise the name of the living God. Amen, Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihinda nĩ ikinyu. Oh yes. Waigua kĩratũ kĩu wagũra ũmũthĩ Nĩ gĩa kũnogia. Na ndũgekĩra rũciũ. Kĩige. Gũtirĩ mũndũ wokĩte gũgũcenjeria rĩrĩa wathiaga magũrũ matheri. Aha. No wakwĩrĩte no mwacemanĩtie nake Royce Mwangi agakwĩra kũgũrũ kũu gwaku nĩ wathiĩ nakuo gwĩ kwa brown reke gwake rangi wa yellow. Gũtirĩ. Bure kabisa. Hĩndĩ ĩyo matiakuonaga. Hĩndĩ ĩyo matiakuonaga. Rĩu nĩ hĩndĩ Hĩndĩ ĩrĩa marakuona. wambĩrĩria kweng'era kĩrĩa gĩatũmire Ngai auge nĩ mũrũthi wa mũhĩrĩga wa Juda, nĩ ũreciria Ngai agĩtwo bunda ya mũhĩrĩga wa bunda? Aha. Ndangĩtĩka. Ndangĩtĩka. Mũniũrũ ũcio wa bunda ndũngĩhana mũhonokia. Ndũngĩhana. Hallelujah. Amina. No mũrurumĩre wa mũrũthi Nĩguo ũyũ. nĩ kũraiguĩka kwĩ mũndũ woka mũkinyĩre waguo nyamũ ciothe nĩ kwehera cieheraga. Ndarekereria neema ya mũrũthi igũrũ ritũ, igũrũ rĩa mũndũ wothe ũraigua kiugo gĩkĩ atĩ Juda nĩ kĩana kĩa mũrũthi na ndũtigaga kweng'era Ndũtigaga. Ũtanyitĩte. My goodness. Na ũkarĩa kĩrĩa ũkweng'eragia cikici mwaki ndũgatige kweng'era ũtatwĩtĩirie ũhiki. Praise the name of the living God. Amen. Ona arĩa makũbatithĩtie marĩtwo na wamona ĩ icio nĩ njangiri njangiri nĩwe nĩwe. Praise the name of the living God. Amina. Ta thoma mũndũ wa Ngai tũrĩki. Hey. Ehe. Hey, hey. Roho nĩ agũtongoria. Arĩa makũhinyagĩrĩria. Acio tũtũrĩte maica ma kũhinyĩrĩrio Ma Ngai. Na nĩkĩo Ngai araria ũhoro ũcio atĩ arĩa matũrĩte mahinyĩrĩirie pastor wa Tito wa Bethi. Auga nĩ ekũhingũra kanitha makauga kĩ angĩhunjia kĩ. Nĩ ahingũre kitamlamba. Tirĩrĩ. Ahunjirie Ni kũ? wewe utalambwo. Wewe mwenyewe. Praise the name of the living God. Amen. Tondũ niĩ ndikuaga ngoro itanjĩtie rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ na rĩa mũgwanja ngamethũra gatembe karĩa gatangĩmethũrwo nĩ mũndũ tondũ ndĩhokete mũrũthi wa Juda. My goodness. Amina. Amina Ngai. Ehe. Ngatũma marĩe nyama cia mĩĩrĩ yao. Nĩ niĩ ngatũma nĩ ũraimajini mbũrũ wa base mũndũ ũcio ena kahiũ na tuba na agakwĩra mũthuri eh, wathiĩ kũ na kahiũ eh, ndathiĩ nyama ndathiĩ nyama ndathiĩ nyama ĩ rĩ rĩngĩ rĩ no kumbe mbere yake he badizo yambĩte kũharĩrĩrio ambe arĩe rũciaro rwake ekĩre nda na arwĩkĩra nda rũtingiumĩra njĩra ya mathugumo egũikarĩra o kĩoro arũburaci rũgathondeke fertilizer ũguo nĩ kuga ngai nĩ arĩkia na generation ĩyo Na gaburaci. Ĩĩ. Ĩni no ngũmerie Na ta ngũburaci. kabuchuci eyayaya ũthiĩ ũgatumũ Atĩ haiyaiya. Ũthiĩ ũgatumũkĩre ngeretha Cokera kamũraini kau mũhunjia. Amen. Amina. Atĩrĩrĩ, na githĩ ndehakũra twacoka twathoma atĩrĩrĩ mũtungatĩri atĩ nĩ ngatũma ũrĩe nyama cia mwĩrĩ waku nyama ĩrĩa ũkambĩrĩria nayo nĩ kĩga kĩu gĩathiri Ĩĩ. na kĩhĩhio wega Ema. Ĩĩ. na ũmenye kĩga kĩu we kĩahĩa wega etiaga biribiri Au, na ndaramenya eh, ndaramenya Au, kamũtathondekaga biribiri kũndũ gũkũ Ĩ, kamũkawa mũtathondekaga biribiri Kamũte gacumbari era biribiri ĩho ya kanũgũ Ĩ, kabiribiri agĩtinĩrio hau kabiribiri gagũkĩrĩa nete ndaimono cia rika rĩake menyũrane athuri athuri Ĩ, athuri nyama Athuri ari- ĩno nyama ĩno. ndĩhĩtũkagwo nyamũ nĩ ĩgarũrwo nĩ ngoma marameria igongona rĩrĩ rĩ njũno ngai ndarĩ na tha na thũ citũ Watini, ngai rĩu ndĩrenda imagine angĩkorwo thũ yaku ĩmwe nĩ ũndũ ũrima kũchuo atĩ athuri ũkai tũrũmane athuri na Ndauga, kaĩ gũtarĩ gabiribiri Kaĩ- athuri eh. ĩgathubu ĩgathubu Nyamũ nĩ- nyama nĩ njũno nyamũ ici tiuma na thubu na nĩ ciao ciao na nĩ ciao nĩ ciao ai haleluya niĩ niĩ ndauga kĩrĩ mandĩko nĩ mandĩko mauga nĩ makehakũra mbũrũ One. marĩkia kwĩhakũra oo marĩe nyama kahenenge yuma We, kira ũcio nyene Martin, kahenenge yuma ndinie Nĩyo. nĩkĩo kahiũ karanorwo nĩgetha igĩrĩrwo Ĩkaire atĩa ona Ngai? ũndũ ũrangenia no ũyũ ũretiaga biribiri kamũkawa ũtarĩ biribiri We Jose we Jose we Jose we nĩ bibilia ĩraria ũhoro ũcio mũhunjia nyama nĩ njũno ngai arotũteithia arotũiguĩra tha Aro- thũ icio ciroigua ũhoro ũcio na nĩ ibuku nĩ bibilia na nĩ bibilia na mũhunjia ũkage kaingĩ ũgatũhe ndeto ta icio kwanja ona ũndũ ũrangenia rĩ Ĩ. cikũhakũrĩtwo citanaate Ĩ. Ũguo iracina igĩteretaga nginya ciũranagie kana nĩ ũkĩte na mĩtĩ ya thubu We, athuri ũcio na ciarĩkia ikambia kũria hĩ. atĩ garũra ĩno Ĩ. garũra ĩno hakinĩ hakinĩ garũra ĩno garũra ĩno wĩ garũre Ĩno anga- na buthia buthia mwena waku nĩ ũracura atĩ ĩno atĩ atĩ we atĩ kau karora nĩ gacoki ĩ nĩkĩ ũrate ĩno we aka nĩ kahĩnja mũno nĩkĩ ũracoka cokia mwaki-inĩ atĩ atĩ Jose Jose garũra ĩno Jose cokia ĩno mwena karanja ĩno karĩ karanja ĩno gaka nĩ karĩta tũguta gaka na tũguta we rĩkia tũthiĩ rĩkia tũinũke thomera thomera hau ha mũico mũndũ wa- rĩkia tũinũke mũndũ wa Ngai tũrore hĩndĩ wĩkĩanga gũkũ nĩ kwagĩra ũmũthĩ eha Ĩ. eha ehe nĩ ibuku rĩrĩkũ Isaiah Isaiah Ĩ. 49 Ehe. verse 26 Ehe. Na marĩo nĩ thakame yao ene. Marĩo nĩyo taigue. Marorĩo. Nĩũranyita marĩa manyua thakame yao mainũke marĩa tũgũgu nĩyo na ngwĩkĩrĩra gaturumo hau. Ĩĩ. Mainũke marĩa rĩu nĩ thakame yao. Ngai arotũteithia. In Jesus name. Na arotũiguĩra tha. Amina. Ibuku nĩ ibuku rĩaria maũndũ mau. Nĩ ibuku rĩaria. Nĩ thũ, nĩ thũ ciarĩrio nĩ ibuku rĩu. Na ti ithuĩ, nĩ maandĩko. Nĩ maandĩko. Ya. Ndũgathiĩ ũkiugaga atĩ anga nĩ Reverend Kĩongo. Ĩĩ. Aha. Aca. Twathoma kĩrĩkanĩro. Nĩ maandĩko ũrĩa maria. Atĩ Agalatia Aha. 5 Yes. mũhari wa 12. Na Isaia Yes. 49 mũhari wa 26. 26. Wow, thank you, thank you mutumishi wa Mungu. Amen. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Amina. Nĩ tũkwendete mũno. Nĩ thengiũ. Na andũ no mende gũkwarĩria. Ehe. Angĩ no mende nginya gũtũmĩra tũmaĩ nĩ ũrĩa makena. Amen. Ĩĩ maige mũndũ ũcio wa Ngai nĩ anduta kĩrĩra itarĩ ndaigua. Amina. Nĩ anduta ũhoro itarĩ ndawĩigua. Nĩguo nĩguo. Ah, ũmũthĩ nĩ ngũmũgũrĩra tũmaĩ. Amen. Ũmũ Sunday nĩ ngathiĩ gũcera gwake. Nĩguo nĩguo. Nĩ ngwenda gũcemania nake. Amen. Andare wega Ehe. na ndeithie wega. Amina. Mahe namba yaku ya thimũ no maririkanie kanitha. Namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩkĩenda kũgũra tũmaĩ ngĩikũrũkie ũhoro ũcio rĩ. Ĩni. Nĩ 0720 247 136. Cokera rĩngĩ. 0720 Aha. 247 Aha. 136. Cokera rĩngĩ rĩa mũico tondũ ndĩrenda andũ aya makwarĩrie no Amen. mere rĩrĩa wonekaga wa kanitha-inĩ. Nĩguo nĩguo. Na ũkĩmerĩre kanitha nĩgetha ũtũhe ndagĩka ĩmwe tũhoe. Amen. Aha. 0720 247 136 ũrĩa ũgũtũma kĩndũ ĩkũruta David Kamande. Ĩni. Naguo kanitha wĩ harĩa Ngegũ, wĩ Ngegũ he handũ hetagwo stage ya Mĩrũthi kana kanisani. Ũgĩũka na ngari yaku kũrũmĩrĩra bara ya banana umĩte na Kiambu. Kanitha witũ wĩ bara ndũrĩ handũ ũngĩũra. Umĩte na Kiambu wĩna ngari wĩ magũrũ ũgũthiĩ stage. Ũrie tukutuku nĩho igarũrũkagĩra mũthenya wa Sunday. Ona Nissan nĩho citaga andũ mũthenya wa Sunday. Woria kanitha-inĩ na ti gwa Pastor Kĩongo, kũu nĩ kwa Ngai. Kwa Ngai. Na nĩkĩo itekĩrĩte mbica ya mũtumia wakwa hau twĩ nake tondũ ingĩgũtua gwakwa. Nĩguo. Woria kanitha-inĩ kana ha Mĩrũthi, wacuka hau. Kanitha ũyũ haha barabara. Kanitha mũthaka. Kanitha wĩna Ngai. Amen. Ũka wĩyonere. Amen. Naguo mũthenya wa Wednesday nĩguo ngoragwo kanitha-inĩ. Aha. No gwa kahinda gaka he kaũndũ karathiĩ na mbere kũu kanitha-inĩ. Koguo tũgũcokereria mweri ũyũ ũngĩ. Mweri ũyũ ũngĩ. He maũndũ marekĩka kũu nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ehe. Na koguo mweri ũyũ ũngĩ wa 10 Ehe. kuma Wednesday ya mbere Ehe. ndĩ kũu. Santi. Amen. Rũgama hau nĩgetha ũtũhoere tumagare. Tito. Yes. Nĩ wakĩigua ũhoro? Rĩu rĩ. Tito wa Bethi. Nĩ mehakũre. Ĩĩ. Mehakũre kũina nĩ tũraina. Ĩĩ. Na kanitha nĩ tũraka. Ehe. Kwanja hau ha kanitha Eh. nĩ tũraka. Nĩguo. Ĩĩ. Ta mere harĩa wega nĩgetha tumagare. Ha kanitha nĩ tũraka. Ĩĩ. Angĩkorwo kwĩ mũndũ kwĩnyongoaga. Ĩĩ. Enyongoe tene. Nĩguo. Tondũ Ngai Ĩĩ. nĩ atũharĩrĩirie. Amina. Mwathani arogocwo. Asante. Amen. Tuonane mũthenya wa Sunday. Tuonane mũthenya wa Sunday kũrĩa synagogue. Ehe. Kũrĩa Kasarani. Ĩĩ. Na nĩ tũkagoca Ngai mũno. Ĩĩ, andũ Mũno, magakinya mũno, tene. Mũno mũno. Kũrĩa Kasarani. Yes. Asante sana. Asante. Rais Mwangi. Yes. Na wakĩigua ũhoro. Niĩ na ndĩraiga atĩrĩrĩ. Eh. Thũ cia muoyo wakwa Nĩguo. mũrehakũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩhakũre inyuĩ ene. Mwĩhakũre o inyuĩ ene. Na mũcoke mwĩrĩe nyama. He he mũini wa rwĩmbo oinire mbara ingĩ ti citũ Eh. no nĩ cia Ngai. Eh. Koguo mbara ici cia thũ cia muoyo wakwa Ngai aromũhakũra na mwĩhakũre inyuĩ ene thĩinĩ wa rĩtwa Nĩ rĩa ũguo Jesu. Jose araiga atĩrĩrĩ kaĩ ũgũkĩrakaraga. Ndingĩrakara Nĩ nĩ mũrata kiugo waku. kĩu. Araiga we nĩ mũrata e mwena wa ũrata-inĩ. Ĩĩ ma Jose nĩ mũrata wakwa. Ndarĩ mwena wa thũ. No rĩu thũ cia muoyo wakwa Ĩĩ. ciroehakũra Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrakarire mũno we. Aya nawe shikiki. Eh, oi Ngai. Eh, gwathũka rĩu. No ndũgakere. Eh? Eh? Ndingĩtĩkĩra kũrakara no Ndũkarakare. ngũbuata maandĩko Nĩguo. matĩra atĩrĩrĩ thũ cia muoyo wakwa niĩ woi ũrika mwĩhakũrei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ ndĩmwendete mũno no ti thũ no ndĩmwendete inyuothe no mwĩhakũrei. Niĩ rĩu niĩ nĩ ngũkua. Atĩrĩrĩ. We, Apostle Job. Yes. Nĩ wakĩigua rĩu maandĩko nĩguo maiga. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Nĩ ndaigua he mũthenya ũroka. Ehe. Thani ĩrĩa marĩagĩra makĩaragia citũ rĩ, magakora mũthenya ũrĩa makĩrĩa ciao. Irio icio na maticikũrane. Marĩcokaga kũmenya hwaĩ-inĩ kaĩ ciuma cia ũ tondũ tũtirĩ. Mona mĩtura. Hĩndĩ ĩyo nĩ mararĩkĩrĩria na mĩtura. Hwaĩ-inĩ rĩ. Na nĩo marerĩa. Marerigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ciuma cia ũ tondũ tũtirĩ. Oh, mambie kwĩhutia maigua hĩ. Mehutia rĩ. Kaĩ irio ici Kaĩ ũrĩire ciakwa. Mahũranagĩre thimũ. Mahũranagĩre thimũ. Atĩrĩ, no- Atĩ hĩ hĩ athuri athuri. Kaĩ ũndĩire. Kaĩ ũkĩ we mwene we. Aya, thank you. Asante ni Ngai amũrathime. Sami. Ngai akũrathime. Ndũkĩgũthe kanyamũ kĩigue kaĩ wakĩmaka. Kawamaka aigua hau gakĩrĩa. Haya, thank you Nico. Asante sana nĩ wĩra waku mwega mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Base, asante sana mũndũ gwĩtwo Sam Key. Asante sana on behalf ya timu yothe tegeretwe my producer na noyo director wakwa wĩtagwo Jose. Ngai aromũrathima mũrĩithi na arĩa othe muma nao hau Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Daudi. Yes. Ũmũthĩ nĩ waruta wĩra Acugĩte mwega. nacio. Kamera ya Daudi ĩceraga gũcera wega. Ĩracera biũ. Daudi nĩ atwakaga mũno. Ũthoni nĩ tũgathiĩ. Na ũthoni tũgoka. Tondũ ndangĩka ũguo. No nginya tũgagĩthiĩ ũthoni. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ona makĩrathimwo. Tuonanei mũthenya wa Sunday kũrĩa synagogue. Ngai amwĩke maũndũ mega. Niĩ ndĩ mũkenu nĩ inyuĩ na arĩa othe makorwo me mwena wa Facebook. Tuma na andũ aingĩ mũno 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 nĩ makorwo magĩtwĩrora. Ndungata ya Ngai. Amen. Ndũkĩtũhoere na ndagĩka O ĩmwe second. tu. Ĩni. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku Yes. ona kiugo gĩaku kuma rĩrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kĩgoco gĩkĩ kĩambĩrĩirie Mwathani nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na rĩu twarĩkĩrĩria twĩ hamwe Mwathani rathima mwĩroreri witũ no tũrathime ithuothe na timu ĩno Ngai Mwathani ithe wa kĩgongona tũkiuma gũkũ kũinũka twarana na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amina. Amen. Thank you Jose. Rĩkia na rwĩmbo rũu ũkwendaga kũrĩkia. Shalom, shalom, shalom. Tuonane Sunday. Thank you mũhunjia. Thank you mũhunjia. Asante mchungaji. Mbere yaku Ngai ngĩkũgoca na rwĩmbo nĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩire. Mbere yaku Ngai ngĩkũgoca na rwĩmbo nĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩire. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa amũkĩra ũhoti wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa amũkĩra ũhoti wakwa. Ũkiri-inĩ wa mbĩrĩra kũu we ndũngĩgocerwo kiumia gĩothe kĩmuoyo nĩ tũgoce Jehova. Oya ithani ng'ambi na inanda cia mũgeto tũrute igongona rĩna mũtararĩko mwega. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Na twaruta igongona Ngai akĩrĩamũkĩra nĩ wĩikũrũkia hinya wa kuonania na thayũ oro ikũnyamarũrwo ona iheo gĩkeno rũciinĩ rwa Ngai we nĩakoragwo na andũ ake. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa amũkĩra ũhoti wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa amũkĩra ũhoti wakwa. Ũrĩa turĩre Ta Miriam iria-inĩ tũtingĩgirĩrĩka kũhoca tũtikagirio tũkũmomora thiko na ithũngũri tũrũnde inegene rĩgoci norĩo.